Reke nyambe nguthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thirikari nĩ ĩthukĩire ũritũ mũnene ndereti ĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na kwarĩra mĩtaratara karũndo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte kũhatũra bũrũri kuma moko-inĩ ma ng'aragu na ũkĩa. Oho no yongereire kũhũra njeki iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, waki wa mabarabara, tabarĩra cia maĩ, ũrĩmi oro hamwe na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩhatĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Julius Karĩithi wa Mũnene nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Muthenya ũrĩa ũratuire wetirirwo na mĩtũ nĩ ya Kenya ona matitikĩte ng'ong'o mũrigo wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre wa gũtarĩrio mũbango wa mahũthĩro ma thirikari kũgerera bajeti ya mwaka ũyũ ũinĩkĩrĩire na mĩbango kĩhĩri ĩbangĩirwo mũingĩ kũgerera tabarĩra itiganĩte na ona gũtuĩka kĩondo gĩkĩ kũrĩ ingĩ kĩa gũkorwo gĩtembe-mbaine gĩtirĩ ũtheri. This year's budget, the theme is bottom-up economic transformation and climate change mitigation and adaptation for improved livelihoods of Kenyans. Thutha wa bũrũri gũkorwo ũkĩgerera ihinda iritũ kũrũmĩrĩra ũcenjia wa rĩera ũrĩa wacũngĩrĩirie ng'aragu, wagi wa mbeca na kũrũgama gwa tabarĩra itiganĩte, thirikari ĩrongoririe kwambatĩra gĩcunjĩ kĩa ũhandi wa mĩtĩ bũrũri-inĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 12% nginya gĩcunjĩ kĩa 30% gũkinyagia mwaka wa 2032. The National Treasury has embraced the climate resilience and adaptation framework for public-private partnership projects. This is to ensure that infrastructure projects are aligned to the realities of climate change. Itemi-inĩ rĩa gũkũra arwaru kuma gĩtango-inĩ kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩhatĩrĩirie aingĩ na kũmatiga na ũkĩa, thirikari ĩrongoririe kũhũthĩra ciringi bilioni 1.9 tabarĩra-inĩ ya gũthũrima mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kisii na milioni 500 gũbacĩrĩra ceceni cia gũthũrima kansa guothe bũrũri-inĩ, rĩrĩ milioni 155 ikĩhũthĩka kũgathĩka ceceni o ta ici matũũra-inĩ. Mũbango-inĩ wa kũhũra njeki iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ, bajeti ya mwaka ũyũ ĩthukĩire ciringi bilioni 26.9 kũrĩ kwagĩrithia riri wa iganda ici bũrũri-inĩ. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari ĩkĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnahũta, harĩ kũhũthĩra ciringi bilioni 5 cia kũgũra bataraitha ya thogora wa thĩ, bilioni 2.8 ikĩigwo keheri-inĩ kũng'ethanĩra na ngigĩ iria ingĩyumĩria gũita thĩ kĩo kĩa arĩmi, tabarĩra cia maĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. The bulk water will increase potable water supply by an estimated 200,000 cubic meters per day. The National Treasury and the Ministry of Water and Sanitation have developed a water purchase agreement which will pave way for the private sector to develop projects in a sustainable way. Thirikari nĩ ĩrongoririe kũhonokia kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power kumana na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmĩtũnga na gũthamĩria motungata mamwe mayo kũrĩ kambuni ya Kentraco. Bajeti ya mwaka ũyũ ĩkĩrĩire kũnina gĩtango kĩa ũheni wa title deed na ĩkũhũthĩra bilioni 1.2 kũgacĩrithia ũtungata ũyũ, bilioni 2.8 ikĩigwo keheri-inĩ gũtangĩkĩra arĩa matarĩ ũikaro. Mr. Speaker, to ensure legitimacy of RAD ownership, I propose to the National Assembly to effect budget allocation Kenya shillings 755 million for digitization, Kenya shillings 755 million for digitization of RAD registries and Kenya shillings 138.3 million for the construction of RAD registries. Ihoya-inĩ rĩa minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u kũrĩ mbunge amĩũrĩtie gũthugunda kamĩtĩ ya kwarĩra mĩtaratara ya kũnina mathirĩ marĩa magomeire thirikari nene na cia kaunti marĩa matanyihĩire ciringi bilioni 557 na marĩa magucĩtie thutha ũkinyanĩria wa tabarĩra cia bata kũrĩ mũingĩ. Ithukĩra rĩa bajeti ya mwaka ũyũ kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩtigĩte Akenya na mwĩhoko mũnene wa gũkinyanĩra gwa tabarĩra njerũ na iria ciatiganĩirwo. Akenya matũũra-inĩ marĩ na mwĩhoko wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa gĩathĩrĩirwo kũmaguna. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Karĩithi wa Mũnene. Nĩ kũraumĩrire gĩcanjama mbunge-inĩ ya bũrũri thutha wa mbunge a ngwatanĩro ya Azimio One Kenya kumũrũrũka ciikaro-inĩ cia mbunge o rĩrĩa minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u ararũgamire gũthoma bajeti. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi. Atongoria aya maraugire maratuire itua rĩrĩ nĩ kwagĩra mwĩhoko bajeti ĩyo, makiuga atĩ ĩrongoreirie kũhinyĩrĩria Akenya makĩria rĩrĩa aingĩ maritũhĩirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno makĩria. Baraka zako sisi tuliokutanika hapa. Thaa 9 cia mĩaraho nĩguo gĩikaro gĩa gũthomwo kwa bajeti nĩ minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u kĩambĩrĩirie o ta mũtugo, na thutha wa Speaker Moses Wetangula kũnyita Ndung'u ũgeni Allow the Cabinet Secretary for the National Treasury athomere bũrũri bajeti of the Kenya Kwanza administration that the Order. Order, members. O rĩrĩ ambĩrĩria gũthoma, atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya makambĩrĩria kuma nja wa cikaro icio ũmwe kwa ũmwe, magĩkũyaga nyĩmbo cia kũregana na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na mwaka wa 2024, makiuga matuĩte itua rĩu amwe gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya makĩria kumana na magoti marĩa marongoreirie gũteithĩrĩria thirikari kũihũria gĩkabu gĩa ciringi tiririoni 3.6. And for that reason we have got no justification. There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njuguna Ndung'u. We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very, very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. It is improper to mislead members of parliament, to mislead the media, and to mislead the nation. And that is part of the issue we have with these whole procedures. O maugĩte kĩronda kĩa bajeti ĩyo gĩkĩrĩtwo cumbĩ nĩ rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna, makĩagĩra kĩene ciĩranĩro cia thirikari cia kũhũthĩria Wanjikũ mũtũrĩre, makiuga ta rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria makĩria andũ matoretio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Categorically that the fuel levy is practically increasing the value, the prices of any good and service that is capable of being exported or rather transported. Therefore, increasing the value of the tax on fuel literally increases the value of all goods. Sisi tumekataa na tunasema tutasimama na wananchi. Liwe litakalokuwa, hata kama tutabaki wawili pale ndani ya bunge, lakini tutasimama na wananchi. Hii bajeti tumeikataa na leo ndio maana sisi tumesusia, hatutaki kusomewa bajeti ambayo sisi hatukuipitisha, ambayo Mkenya hakuipitisha. Jamani, wamechoka. Nchi inabadilishwa sasa, inataka iwekwe what class 2, ati ya wale matajiri na wale maskini sana na wale middle class wanasukuma wafikishwe kule chini kabisa kwa umaskini. Kwani nchi ino tutaishi vipi? Kiumia gĩũkĩte nĩguo ambunge aya magaikĩria kura rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna, na maugĩte maremererwo kũrũndĩra mbunge matikũremanwo naguo nja wa mbunge itemi-inĩ rĩa kũhonokia Wanjikũ. Tutawamulika one by one aria maumire nja ithaa rĩrĩa budget irathomwo, tutawamulika moja kwa moja tondu kwina mbunge a Azimio matigwo kuria makirutaga wira wa Kenya makithikagiriria budget. Nikifika bunge niseme no kwa no kwa no kwa hii budget. Na nataka kusema kwamba hata kama watasukuma na kifua, watasukuma tu na kifua, lakini nasi pia tuko na njia mingi za kupinga hii kitu. Hata ukijifikisha wakipitisha hapa, tuko na njia kuweza kupata raia, tuende kwa barabara ama tutaprotest kwa njia ya juu, na this time round haitakuwa rahisi vile wanafikiria. Ni bajeti ithometwo mwaho mwe wateti uri nja magitereta na wari angi mari thiini wa bunge magithikiriria mendekithia maria marikitie kwandikwo. Atongoria makiuga meguthie na mbere na kuregana nayo o nginyagia thirikari itike maria marauga ni Wanjikũ matumite. Ngiribotera Inooro TV kuma bunge mucii munene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui. Nega muno mundu gwitwo Njenga wa Wambui ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti iyo yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Uguo ni kuga mohoro mangi na njira nguhi ta macio ukumamukira wona ciehanda thaa 5 cia rucini. Gaka ni kahinda ga tabarira ya kimuri, na kuma kwi Njenga wa Wambui umwe tuthie nginya kwi Njenga ungi wa Wambui. Njenga Wambui, good morning. Good morning my brother. Hora rucini. Umuthi ona ndirerwo ngwire ni wagarurira githari, tondu kaingi Friday ukoragwo ugituihurira cigie uhoro wa unduire witu, no umuthi waiga ona thubu ni uhumukagwo, ona nguku ya thubu ri ni ihumukagwo, yes, ningi irio to gatheri. Hani twatunya Wangeci wa Muriuki happy kapline Wangeci akinje irio to gatheri. Ngakĩmenya ii rĩngĩ nĩ wega wakĩrĩa kanyamũ kangĩ. Ũmũthĩ tũrarĩa kĩ? Ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩtagwo International Day for Domestic Workers, kana nĩ mũthenya wa wa thĩ wa kũririkana na gũkũngũĩra arĩa matũrutagĩra wĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Wow. That no, is very, very, very kana, important. Kana nĩ ũrĩa wĩ nyũmba, kana nĩ ũrĩa wĩ nja, kana nĩ ũrĩa ũhete wĩra o kũu. Acio nĩo tũrenda gũkũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Njenga njĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, nĩwonaga mũndũ andĩkĩte domestic worker, ĩ mũndũ wa mũciĩ, agatiga ahinga ngarumu imwe, no atigĩire mũndũ ũcio mwana. What do you think is the most prized asset in a home? Tarĩu haha he hingo twatũmĩirwo SMS. Mũirĩtu watwĩroragĩra e nyũmba akauga mwene nyũmba mũtumia wa kũu athiĩte thikũ 4 amahingĩire we na mwana na agathiĩ na cabi. Mũirĩtu ũcio ndangiuma nja, ndangĩka atĩa, ahingĩirwo nyũmba. So ũgacoka ũgeciria atĩrĩrĩ, no atiga wahinga bedroom na watiga wekĩra indo ciaku safe, mĩgathĩ, ciũma, na maũndũ marĩa mangĩ, no wacoka watigĩra mũndũ mwana. Ĩ nĩguo ndĩreyũria nĩkĩ kĩna goro gũkĩra mwana. Rĩu ĩ wacũthĩrĩria rĩ, ũkarora mũndũ ũcio mwene mũciĩ ũcio rĩ, ena gathĩna. No ndĩrakena tondũ nĩ nyonete na ngaigua airĩtu aingĩ a wĩra, ũgenda kũmwĩta maid ndĩgũcenjia wĩra ũrĩa arutaga, ũrenda kũmwĩta domestic manager ndĩgũcenjia wĩra, we ũrĩa ũrenda kũmwĩta rĩ, mũrĩhe wega na ũmũtĩe na igue, tondũ andũ aingĩ rĩu nĩ maratĩo wega, na nĩguo mũndũ akiuga ni kũrĩa nyandĩkĩtwo, ona nditagwo auntie, njĩtagwo na rĩtwa rĩakwa, tũthiaga nao kanitha, ona mũtumia kana mũthuri, tondũ kaingĩ nĩ atumia mandĩkaga andũ aya rĩ, nĩ amũheaga nginya gĩa kũrĩa. Nĩ ngwenda kũigua nĩkĩ megũkorwo makĩarĩrĩria, na nĩ ngũka kũheana woni wakwa tũkĩrĩkĩrĩria. Asante. Nĩ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, na toguo twakorwo tũkĩaria na Njoroge ũmũthĩ. Nĩ twagarũrĩra kidogo kuma ũndũire-inĩ, twambe tũingĩre mũthenya ũyũ mũnene mũno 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 mũno, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ona tũrore mũthenya ũyũ na kinyi mũno nĩ gũtuĩka atĩ Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matũmaga aruti a wĩra a nyũmba nja, kana aruti a wĩra a mĩciĩ nja, arĩa twĩtaga domestic workers. No gwa kahinda ka mĩaka igana ũna, acio macokete gũka marehetwo me mathandũkũ-inĩ. Tũraigua amwe magatwarwo mabũrũri ma Kĩarabu, angĩ magatwarwo mabũrũri mangĩ. Mũndũ agĩcoka waigua ng'ano iria iraheanwo nĩ andũ aya nĩ ng'ano cia gũkorwo ina kĩeha mũno. Koguo angĩkorwo ũmũthĩ twĩna wakiri ũrũagĩrĩra ihoto mũno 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 cia andũ aya mararuta wĩra mĩciĩ-inĩ, na no tũgũkorwo tũgĩkũhe consultancy, tondũ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ na kĩmũrĩ nĩguo twĩkaga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna gĩkeno gũkorwo twĩna Agnes Wairimu. Agnes Wairimu, karibu sana. Karibu kĩmũrĩ. Gũkũ ndũgetigĩre gũtwaragia cara rũkũ. Ndeto ciothe tũcitemanagia. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Rũcinĩ njĩtagwo Agnes Wairimu kuma Kahawa West. Ndutaga wĩra kũruta airĩtu arĩa mathiaga nja, na ndanaruta wĩra wa nyũmba in Saudi Arabia. Koguo eroreri othe ainoro, karibuni sana. Koguo ũkamatwara kũrĩa Saudia? Nĩ kuma tuna train, nĩ gũ train. Oh, mũkama train. Koguo inyuĩ mũtirĩ ti agency ya kũmatwara kuo? Ithuĩ tũrehagĩrwo nĩ agents. Mũkama train? Ĩĩ, tũga train. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa? No ũyũ ũramiũkia airĩtu aitũ na andũ aitũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. No nginya tũigĩrĩre ũhoro metha-inĩ. Asante sana. Nyingĩ twĩna wakiri Mũgũre wa Kĩnuthia, karibu sana. Ngatho nyingĩ mũno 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 wakiri. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Eroreri Inooro TV, nĩngũmũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Mũgũre wa Kĩnuthia, ndutaga wĩra ndĩ ta wakiri, law firm ĩ haha Kilimani, EKC Advocates, na ndutaga wĩra wa gũtetera andũ igoti-inĩ, na also nja wa igoti ndĩ ta mediator. Yes. Mediator nĩ harĩa rĩu tũgĩkorwo twĩna kaũndũ hihi niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gatiba. Yes. Ũgatwĩta. Yes, nja wa igoti. Tũkarĩrĩria na tũkanina cira. Mediation ĩrathiĩ atĩa gwa kahinda gaka? Kahinda gaka igoti nĩ rĩgeretie mũno kũgĩa nginya na court annex mediators, andũ arĩa matrainĩtwo nĩgetha mahote gũteithĩrĩria kũnina macira, na macira maingĩ nĩ mahota kũninũka me nja wa igoti, andũ magaikara thĩ makaiguithania na tũgatwara igoti-inĩ rĩgatuĩka rĩ court order na judgment ĩta one way kana kũnina macira igoti-inĩ na kũnina kũ make sure andũ nĩ makinyĩrwo nĩ kĩhoto na ihenya through mediation. Mediation. Yes. Asante, nä njå nä tå kå rikä ra hau må no må no må no må no. Ningä twä na må ndå ti Gativa wa Gä karibu sana. Asante sana. Geithia eroreri. Mwiroreri wakwa, nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Gatiba wa Gĩtau, kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya Mũhuro, njiarĩirwo Rũbũri, ngaruta wĩra Gĩtwe thukuru-inĩ ya Future Leaders Academy, na kuo kũhunjia hunjagia kũrĩa Kĩrangi kanitha-inĩ wa Gathering Church Kĩrangi, o kũrĩa Gatũndũ ya Mũhuro. Na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtungata Ngai, na tũgathiĩ na mbere na kwambararia Ngai, na inyuothe Kĩrangi na matũra marĩa mothe marigicĩirie nĩ ndamwariga kanitha-inĩ ũcio wa Gathering kũrĩa Kĩrangi, na mũigue mũiganĩire na mũkenete. Nĩ hau kanitha-inĩ wa Gathering, wahĩtũka Kathoreki na PC ũrorete Mũng'ere, kanitha wĩ hau mbere hanini wahũraga kona, hau nĩho hunjagĩria. Gũciarwo nĩ ndauga njiarĩirwo Rũbũri harĩa hakuhĩ na gĩthĩ kĩa wa Mũguma, na naguo wĩra ndutaga kũrĩa thukuru-inĩ wa Future Leaders Academy o kũrĩa mwena wa Gĩtwe Gatũndũ ya Mũhuro. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtau. Ona kayå kau nä katuonia wä må tungatä ri. Nĩ Ngai Ngai onekanage ngagwo. Må lindagwo no må tungatä ri wanyu å rä a må nene kwa? Mũtungatĩri ũrĩa mũnene etagwo Martin, akoragwo kũrĩa Joska. Nĩ tũkĩrĩ na maginya ma ũbacia, tũrĩ bishop wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ na angĩ matiganĩte. Nĩ tũrĩ branch ingĩ itiganĩte, nĩ tũrĩ branch itiganĩte. Rĩu branch ĩrĩa hunjagia ĩ kũrĩa mwena wa Kĩrangi, kũrĩa Kĩrangi Gatũndũ ya Mũhuro. Na kuma ndahingũra kanitha ũcio ndorete rĩu mĩaka 2 kuma ndaũhingũra, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai wega, na nĩ tũbangĩte harambĩ mweri 16 wa mũgwanja. Ona ũngĩrora nĩ thondekete ngurubu na nginya Facebook-inĩ yakwa nĩ njĩkĩrĩte, nĩ tũthondekete harambĩ mweri 16 wa mũgwanja. Nä tå gå kinya hau, tå gå kinya hau tondå nä ndaigua Brendan auga ndangä rega gå kå gå rä ra microphone igä rä kana ithatå. Tũrabatara macini. Macini icio nä mokå hunjia. Ta twä re å rutaga wä ra å rä kå tiga kå hunjia? Niĩ ndutaga wĩra wa conductor, ndĩ conductor wa ciana, gũcigĩra rũcinĩ na gũcicokia hwainĩ, arabu na gũcithambĩria mbathi, gũcithambĩria mbathi nĩgetha ikuo nĩ mbathi theru. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa PPI, ũguo nĩ kuga nĩ tũkoragwo twĩ na ũhoro wa gwĩthomithia ũhoro wa Ngai. PPI ũkaga Friday, na rĩrĩa tũrahinga ningĩ nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũhinga na mahoya na kũhingũra na mahoya, na aciari tũgakĩmahoera nĩgetha magagĩthiĩ mĩciĩ mena thayũ, makahurũka na ciana ciao mena thayũ, na nĩgetha tũgakĩgĩa na ihinda rĩega rĩa holiday. Rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga kũrĩa. Rĩu nĩ ndigagĩrĩra mwana nĩ akinya thukuru mathaa marĩa magĩrĩire, na nĩ akinya mũciĩ mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ kũmuoya na kũmũcokia. Nĩ kũmuoya na kũmũcokia. Ũguo no nginya amenye mwana ũyũ aigagwo ha na kwao nĩkũ, na ndigĩrĩre mwana ũyũ rũcinĩ nĩ akinya kĩrathi na nĩ ndamũnengera mwarimũ. Rĩu agathomithio, tondũ thukuru ĩyo itũ nĩ tũkoretwo tũgĩka wega mũno, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩũka namba ĩmwe. Ta he hĩndĩ tũrarĩ na mwana wa mbere na 408 na mwana wa mũico ena 272. Ũrutĩte wĩra ũyũ gwa kahinda kaigana? Ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatandatũ. O mũthenya ũrokaga ũrokaga? O reke njuge ona manjakĩire nyũmba kũu nĩkuo njikaraga, nĩ koguo ndirĩhaga rent. Koguo ũraigua wĩ ũmwe wa arĩa ndĩraigua ndĩ ũmwe wa arĩa manyitĩrĩire thukuru ĩyo ya Future Leaders. Nĩ ndĩmĩendete, ona nĩ njĩtagĩrwo mawĩra kũndũ kũingĩ, no ngauga ndigũthiĩ, na ngongererwo nginya mũcara, ngerwo nĩ tũgũkuongerera mũcara ũka, no ngamera atĩrĩrĩ, mũcara tiguo ũroragwo ta thayũ ũrĩa wĩnaguo ũkĩruta wĩra ũrĩkũ, ũkĩruta wĩra ũyũ. Rĩu koguo rĩ, nĩ njĩtagwo nĩ andũ aingĩ manyandĩke na mahe mũcara mũnene, no ngarora ngona gĩtonga gĩkĩ kĩnyandĩkĩte rĩ, etagwo Wacirũ, ndagĩtarĩ, nĩ gĩtonga kĩega na nĩ tũiguithanĩtie, tondũ nĩ ũkoraga nginya rĩrĩa mathĩna moka rĩ, tondũ thĩinĩ wa wĩra gũtiagaga changamoto na gũtiagaga kũhĩtania, no nĩ ũkoragĩrĩra understanding yake ĩ igũrũ mũno. Nĩ nĩ kũrĩ gĩtonga kĩngĩ kwandĩka wehia kahĩtia kaigana ngunyĩ ĩrĩ mara, ũkore nĩ gĩa kũingata. Na ũkore nĩ gĩakwĩra wĩinũke na nĩgetha mũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ makoraga matũra macenjagia aruti a wĩra, ũgakora thĩinĩ ta wa mĩaka ta ĩyo ndĩrauga 5, tondũ ũyũ nĩ wa 6, ena aruti a wĩra ta 10 thĩinĩ wa mĩeri 2 kana 3 nĩ acenjirie, thĩinĩ wa mĩeri 2 kana 3 nĩ acenjirie. Ũgakora nginya harĩa araruta yani ta thukuru ta ĩyo ndĩrahota kũrũgama nĩ gũtinda agĩcenjia aruti a wĩra. No gĩtonga gĩakwa ũkoragĩrĩra ona guoka mahĩtia, tondũ mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ ti mũraika, mũndũ nĩ mũndũ. Ũkoragĩrĩra nĩkĩoya ũndũ ũcio na understanding ya igũrũ mũno, na twarekanĩra na twathi na mbe. Na ni ndetirwo wĩra kũndũ kũngĩ ngauga ndigũthiĩ, tondũ wa mbere nĩ nyonaga gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩhete gĩtĩo na nĩ kĩnjiũkĩtie, na ti kũndũ kũingĩ ũngĩandĩkwo ũheo gĩtĩo. Nĩ tũkũingĩra hau haitĩo mũno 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 haitĩo, na itĩo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana atĩa? No niĩ mũkwandĩkie kana nginya we nyandĩkĩte, no itĩo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana atĩa? Nĩguo ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ, ndaumire ndathiĩ Meru nguĩtwo nĩ mũndũ, nĩguo ndereba wakwa, nĩguo ndacokire ndĩkuĩte athiĩ arĩa kanyamũ kũrĩa kwa mũgathe. Tũracemanirie nake mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ, ena cabi ena kĩ, arĩtwo ahana ndege ya mbara. Nĩguo. Koguo itĩo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana atĩa? No nao itĩo nĩ tũgũkinya hau wakaira tũingĩrĩte hau. Mũndũ ũgwĩtwo wakirire, reke Wairimũ nake atwĩre. Wairimũ, we nĩwe ũrareherwo airĩtu aya othe, no igua wega Gatiba ũrĩa atwĩra ũhoro wa nginya kĩrĩa gĩtũmaga nginya ndaraigua kuma kũrĩa araruta wĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa maratwarana. Nyingĩ na ithuĩ tũgacoka twarora tũkaigua airĩtu arĩa tũrareherwo moke matũrutĩre wĩra, ona arũme, tondũ ona thikũ ici arũme no marakĩruta wĩra ũcio, ũgakora nao tũtirĩ na gĩkĩro kĩho atĩ mũndũ aramba kũnyerekia wĩra ũyũ wake we mwenyewe, we mwenyewe atarĩ aranyerekio nĩ arĩa angĩ. Ta twĩre nawe karũgendo gaka mũtwaraga airĩtu aya. It's okay, ngwamba gũcokeria Edith Mũrogo ngatho, tondũ nĩwe director wa East Africa. Ndaingĩrire East Africa 2019, nĩguo ndaimire Saudi 2019. In Saudi Arabia ndarutire wĩra ta mũruti wĩra wa nyũmba. Ngĩũka ndathire 2012, ngĩũka 2019. Koguo 2019 ndoka nĩ ndoirwo nĩ Edith, no ndutanaga Kĩarabu, nĩgetha tondũ tũtũmaga airĩtu Saudi Arabia arĩa tũrehagĩrwo tũmatrain, tũmatũmaga Saudi Arabia. Rĩu koguo mũirĩtu ũrĩa nĩ twendaga agĩthiĩ Saudi Arabia agakorwo nĩ arahota, tondũ kĩndũ kĩa mbere Saudi language, kwaga kũiguithania, ĩyo nĩyo challenges, tondũ ngĩthiĩ ndioĩ Kĩarabu. Koguo nĩ nderagwo ũndũ no ndianyitaga ũrĩa nderagwo. Koguo na rĩrĩa ndokire nĩ akenire mũno na akĩnjoya, na ngĩambia gũtrain airĩtu Kĩarabu arĩa tũrareherwo. Rĩu koguo mũirĩtu agĩũka East Africa nĩ tũmũrutaga ũrĩa agĩrĩire gũthiĩ gũikara na mũndũ na employer wake ũrĩa ũmwandĩkĩte. Kĩndũ kĩa mbere ngamera language nĩ irehaga thĩna mũno in Saudi Arabia, tondũ rĩngĩ ona wĩrirwo ũrĩe no ndũramenya ũrĩa wĩrirwo, tondũ ũrĩa ndoĩ gĩthũngũ oyo Kĩarabu tu. Koguo rĩu arakwarĩria no we ndũranyita ũrĩa wĩrirwo, ona no wĩtio gĩciko, na tondũ we ndũĩ gĩciko na Kĩarabu gĩtagwo atĩa rĩ, wahota kũmũrehera kinya thaburia ang'ũrĩke. It's okay, nĩ kũrĩ mang'ũrĩkaga no nĩ ma-understandaga, no nĩ gũkĩrĩ ũkũng'ũrĩka, tondũ nĩ mũndũ ũrĩa kĩndũ kĩa mbere mũtiraiguithania ruga, tũtiramba kũiguithania ruga nake. Koguo kĩndũ kĩa mbere nyambaga kũmaruta language ya Kĩarabu ile basic, tũthomaga basic Arabic. Ngacoka nĩ ndĩmarutaga kũruga irio cia Kĩarabu. Kĩarabu Saudi ta rĩu Kenya ndĩmoragia, Kenya tũngĩũrio tũrĩaga kĩ, tugaga tũrĩaga ngima na thũkũma. Saudi koguo no ngĩnjũria marĩaga kĩ, acio marĩaga ngũkũ na mũcere. Icio nĩcio irio ciao. Koguo nĩ ndĩmarutaga magakĩmenya Kĩarabu, no kuga ndĩ mũhũtu, ndĩ mũrwaru, nĩnogire, he mũcara ndanina mweri ũmwe, rĩu indo ta icio. Ta tũhe rũgano rwaku rwa mĩaka 7 wĩ bũrũri wa Kĩarabu. It's okay. Na tũigua mbica ĩrĩa tũcoragĩrwo, ona tũracokia ngatho nĩ wokire wĩtwarĩte na magũrũ, tondũ aingĩ maroka makuanĩirwo nĩ andũ 6. Nĩma. Ta tũhe rũgano rwaku rwa wĩra wa nyũmba wa Saudia. Itoke ndaimire gũkũ 2012 May date 29 niguo ndaimire gũkũ, na hĩndĩ ĩyo tũtiatwaragwo training ithuĩ tũgĩthiĩ. Koguo wathiaga kwĩ agent, ũgathiĩ agakuoera passport, tondũ kinya passport ndĩarĩ, agakuoera passport, ũgacugurĩkwo within 2 weeks nĩ wakoragwo ũrĩkĩirio kila kĩndũ. No rĩu ithuĩ tũkiuma Kenya kwanza hĩndĩ ĩyo tweragwo ũraheo mũcara wa ngiri 50 kinya 80. Niĩ ndakinya kũrĩa nĩ ndathire probation ya 3 months itarĩ ndarĩhwo mũcara. After 3 months yathira nĩ ndaheirwo mũcara, no ndeka mathabu na kũringana na ũrĩa agent anjĩrire rĩ, ngĩona mũcara ũcio, mbeca icio ti njiganu. Rĩu Ti ndingĩa ngiri iria ite werĩirwo. Ti ngiri 80 ndaheirwo, ciokaga ngiri 17 kĩndũ, 17,600, na no igua ngwĩrĩtwo nĩ ngiri 80. Koguo kĩndũ kĩa mbere ngĩaga ngĩigua ruo ngoro, tondũ agent nĩ ekire atĩa, nĩ ahenirie. Nĩ ndaiguire ruo ngoro, no ngĩgĩkirĩrĩria tondũ ndiarĩ na otherwise. Kĩndũ kĩa mbere ndakinya Saudi Arabia, passport yambire ĩkĩoywo, na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kinya thimũ ndũngĩikarire nayo. No I thank God athiĩte na kamuri kamwico na gatiarĩ gĩkunĩko na thutha. Koguo na gatiagwataga, no niĩ njoĩ ũrĩa rĩu ona mwarabu akoya rĩ, anjũririe gaka rĩ, akĩnjokeria, no niĩ ndoĩ ũrĩa gekaga atĩa. Kagwatagio. Itoki nĩ twagĩikarire, no kĩndũ kĩrĩa kĩangĩire mũno nĩ language, tondũ ndiũĩ Kĩarabu onakĩ. Nĩ ndirikanaga Arabu nĩ mendete kũrumana mũno. Ndetirwo kelbu, na kelbu nĩ ngui. Niĩ ngĩtĩka tondũ ndiũĩ. Wetwo kelbu auga Kelbu. Yo. Ĩ, itakĩũĩ nĩ ngui, ndiũĩ. Nao makĩgwe na mĩtheko to rĩu nĩ Rĩu nĩ wagĩtĩka. Megũthekerera tondũ nĩwona ndiũĩ. No rĩu itoki o kĩndũ ta gwĩtwo ngui nĩ ta gũkwĩra wĩ mwega. Nĩ ta ngeithi. Rĩu ndaikara nao, nĩ twathire ũguo tũgĩikara, ngĩkĩmenya, ngĩthiĩ ngĩmenyaga kĩmwe kĩmwe, ngĩmenya kelbu. Nĩguo ndoririe mũndũ, kelbu, kelbu nĩ kuga atĩa? Ngĩrwo nĩ ngui. Oh, ngĩmenya ndetirwo ngui. Na rĩu tondũ ndikĩũĩ kwaria na ndingĩkĩhota kwĩyaria rĩ, rĩu to ngĩkirire. No nĩ hagĩire kana kamwe kũrĩa ndathiĩte rĩ, ndambire kwamũkĩrwo nĩ mamu wao wa madamu ũrĩa wanyandĩkĩte. No ndambire gũtwarwo kwa mamu wao. Rĩu ũrĩa nĩ mũtumia mũkũrũ, koguo no ũramwarĩria gĩthũngũ ndarĩ kĩndũ aranyita, agakwĩra ana mabi maalum ingirishia, we ndoĩ gĩthũngũ. Rĩu nĩ twagianire na itoki nĩ twakĩgianire, ngĩkĩonio kũruta wĩra. No nyũmba ĩrĩa ndathire nĩ ndakorire kwarĩ na mu Indonesia, nake mu Indonesia rĩ, onake ndoĩ gĩthũngũ atĩ nĩ tũgũteithania. Ndoĩ. Rĩu koguo gũtirĩ ũndũ angĩandeithirie atĩ nĩ ekũnjĩra ũrĩa ndĩrerwo. Koguo ndoĩ. Nĩ ndaikarire kĩndũ 3 months nĩguo guokire kana. Kana koi gĩthũngũ. Rĩu kau ndenda kĩndũ nĩko ndagĩtũmaga. Gagathiĩ gakera mamu wao kĩrĩa ndĩrenda. Ona madamu wakwa ndoĩ gĩthũngũ. Tũgĩgĩikara, ngĩkĩruta wĩra, rĩu ngĩkĩmenya, ngĩcoka ngĩigua mabi. He, ngĩrigwo andũ a mabi rĩ, Mabi tondũ ndĩraigua habibi. Mabi, mabi. Koria mabi nĩ ndũ. It's okay, nĩ ndagĩcokire kũmenya nĩ kuga gũtirĩ. Mabi nĩ kuga gũtirĩ. Rĩu ndoragio kĩndũ na tondũ ndiramenya ũrĩa araiga, ndaiga mabi ĩ, tondũ ndiramenya kinya ũrĩa ndĩrerwo. Ngaiga mabi. No nĩ twagĩcokire tũgĩthianga. Rĩu tũgĩgĩcoka ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Damam. No rĩu ndiacukĩire Damam, ndoirwo Damam, ndaigwo nĩ ndege, ngĩtwarwo kũndũ yani haraihu, handũ tulikuwa tunaenda 2 hours. Niho ndathire. Rĩu kuu nĩkuo ndaninire mĩeri 3, ngĩgĩcoka ngĩgĩcokio Damam. Guo ndakinya nĩ mandungatire wega, tondũ ndakorire kwanza magĩthiĩ ũhiki. Ndakinyire rũcinĩ na ndakorire magĩthiĩ ũhiki. Na nĩ twakĩingĩrire ngari tũgĩgĩthiĩ, na tondũ ndiramenya kĩ, ndiraigua Kĩarabu na gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria gĩthũngũ, ngĩkĩingĩra ngari. Twakinya kũrĩa ũhiki-inĩ mathiaga rĩ, o mathiaga hall, tondũ nĩũĩ kũrĩa mũtumia na mũndũrũme matingĩikara hamwe. Matingĩikarania. Aca, matiikaranagia. Koguo ona ũhiki, mũhiki e gũkũ na atumia, nake mũndũrũme e hall ĩngĩ. Koguo rĩu no mariuma meke atĩa, mathiĩ ona mũtirĩ mona. Nĩ ndagĩkinyire kũu na ngĩkĩonio harĩ gĩtĩ, ngĩrwo tondũ we ũkĩraire ũgĩũka rĩ, we koma haha. Igĩgĩkinya ihinda rĩa kũrĩa irio, marĩ atana mũno, ireherwo irio we ciarĩ nyingĩ, ona ndirĩ ndekĩrĩrwo irio, ndona irio ta icio Kenya, irio nyingĩ. Kĩũmbĩrwo gathani. Ĩĩ, gathani we na ngũkũ nuthu. Rĩu nĩwamenya ũrĩa o mũgeni, koguo nĩ kinya nĩ ndĩramba gwĩtigĩra. Nĩguo twakĩrĩire hwainĩ, tũgĩcoka ngĩgĩthiĩ rĩu Mũindonesia. Twakinya nyũmba, twakinyire mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ, tondũ mararaga tarĩ party, koguo twakinyire mũthenya ũngĩ kĩndũ thaa 10 cia ũtukũ nĩguo twakinyire. Tũgĩthiĩ tũgĩkoma. Mũthenya ũngĩ tũgĩgĩũkĩra, ngĩkĩonio rĩu ndigũgĩka ũrĩa Mũindonesia areka, tondũ tũtiraiguithania. Niĩ ngĩkĩonio ngĩkĩonio indo cia gũthambia nyũmba, ngĩoya na ngĩambĩrĩria kũruta wĩra. Mũindonesia ũcio nĩ twaikarire nake kĩndũ 6 months, tondũ ndathiaga nĩgetha ndĩmũ release. No we nĩ aikarĩte kũu mĩaka 4. Ndathiaga nĩgetha ndĩmũ release. Rĩu nĩ twagĩcokire Damam na ngĩkĩambĩrĩria rĩu tũgĩikara na madamu wakwa, tũgĩkĩambia kũruta wĩra na ngĩkĩnyonia wĩra ũrĩa ũtaga. Nĩ ndathire rĩu kinya ngĩthiĩ ũguo ngĩmenya Kĩarabu. No mũthuri wa nyũmba ĩyo nĩoĩ Gĩthũngũ, no rĩu the big problem is ndwagĩrĩire kwaria na mũthuri. Ũcio. Na kĩndũ kĩa mbere ona ndacokio Damam, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ndaikaririo thĩ. Nĩyo magĩikaraga, matiikaragĩra Mĩgeka. itĩ, nĩ carpet. Rĩu ngĩgĩtwo, ngĩgĩikario thĩ, ngĩkĩrwo mũthuri wakwa ngĩkaingĩra. Rĩu we aranjĩra na Kĩarabu, kana gaka gakakĩnjĩra na Gĩthũngũ. Mũthuri wake angĩkaingĩra, ngorwo njikarĩte na ciana hau, ngokĩra ngameherera. Na angĩgakorwo atarĩ kuo, ndikanarie na mũthuri wake. No rĩu no kinya kĩbuate mawatho, tondũ everywhere there is a rule. Rĩu ndakĩrwo ũguo, na macio nĩmo mawatho ma kũu rĩ, niĩ na ngĩkĩigua na ngĩthiĩ na mbere na kũruta. Nĩ ndathire rĩu kinya ngĩkĩmenya Kĩarabu. Rĩu kinya mũthuri ũrĩa ũhoro ũthire, madamu ariganĩirwo nĩ anjĩrire ndikarie na mũthuri wake, tondũ mũthuri ũyũ, kĩndũ kĩa mbere, madamu ũrĩa wanyandĩkĩte aimaga 6 ya rũcinĩ. Aima 6 arĩũka thaa 7. Na mũthuri ũyũ nĩ athiaga wĩra thaa 5. No ũrĩmũhe irio nĩ niĩ, tondũ nĩ ndarugaga. Koguo mũthuri ũyũ agĩthiĩ wĩra, no kinya arĩe. Nĩ ũgũkĩhe mũndũ, ithuĩ to kinya ũmwarĩrie. Arabu ũrĩa mahana rĩ, kinya nguo yake akũragia ĩha ĩrĩa arekĩra, aroria mũirĩtu wa wĩra. Koguo mũndũ ũrĩa ithe to kinya twaranĩrie. Rĩu nĩ twathire handũ ũguo tũkĩmenyerana na madamu wakwa na tũgĩkorwo tũrĩ ega. Koguo ona njĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩathira, we oya karatathi, na tondũ baba nĩ akũiguaga, watwarĩra mũthuri wakwa karatathi agũre indo rĩ, nĩ akũiguaga, no niĩ no ndĩmũtwarĩre age kũgũra. Koguo nĩ niĩ ndekaga kĩrĩa budget ya nyũmba, ngandĩka indo iria ciothe gũtarĩ, ngatwarĩra mũthuri. Na mũthenya ũcio ndamũtwarĩra indo igũka, na mũtumia akiuma cukuru egũkora indo nĩ ciũkire. Haya, ciana cia kũu nacio maingĩ nĩ tũhinyĩrĩrĩkaga nĩ ũndũ wa ciana, tondũ ciana iria rĩ cireretwo ciĩ cia gũtũnio. Koguo mwana ũrĩa gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta. Mũremi. Nĩ mũremi mwana, ona nĩ ekuoya gĩkombe agũikĩrie. No rĩu ngĩathomithia airĩtu nĩ ndĩmeraga, especially ithuĩ a Kenya nĩ tũĩ kũrora ciana, na no ũreherwo mwana mũremi na ũhote kũmũgarũra. I remember ndaroraga ciana ithano, na the first one alikuwa na 13 years. Koguo nĩ ndahotire kwarĩria twana tũrĩa kahora kahora. Rĩu karĩa koĩ Gĩthũngũ tũraria kahora kahora, ona aya angĩ othe, kinya madamu othe magĩũka makĩmenya kwaria Gĩthũngũ. Rĩu nĩ ndarĩirie twana tũrĩa kahora kahora, kinya ciana igĩũka ikĩgarũrũka. Rĩu ona ngĩrĩkia contract, kwarĩ thĩna kinya kũinũka, tondũ nĩ ndirikanaga kana karĩa kanini kanjĩrire kũrĩa matiahotaga kũnjĩta Agnes, koguo ndaheirwo rĩtwa Sara. Sara, wona wainũka, ndege ĩrĩa ũkũhaica no ĩkũgwa, we ũgũikara gũkũ, reke baba itũ agĩre ciana ciaku, tũikarage nawe gũkũ, tondũ ciana iria nĩ ciakũnyitire na igĩkwenda. Rĩu nĩ njĩraga airĩtu, rĩngĩ no ũkore mwana mũremi, but no ũmũgarũre. Macio nĩmo maica marĩa areretwo namo. Ona gũkũ Kenya nĩ tũroraga ciana cia andũ arĩa mena mbia, mwana ũcio nĩ ekũhũtũka akũminjĩrie maĩ bara, ĩ tondũ wĩ mũthĩni na ndũrĩ kĩndũ. Macio nĩmo maica marĩa areretwo namo. Koguo ona Saudi Arabia ciana iria nĩ ikoragwo ciinĩ, gũtirĩ kiugo atangĩra mũirĩtu. Rĩu rĩngĩ no ũke agwĩtie maĩ, maĩ maiga muya. Wamwĩra akũhe maĩ, rĩngĩ nĩ indo gũthambagia kana uma na kaũndũ gwĩkaga sinki-inĩ, mwana ũcio nĩegũgwĩta inti ya shagara kelb. Agwĩta mũirĩtu atĩa wa rĩu? wĩra wĩ ngui. Ndĩragwĩtia maĩ na ndũrani. Rĩu nĩwona no mwana ũcio nĩguo areretwo, ndareretwo oĩ kũhe andũ gĩtĩo, tondũ ona nyina angĩenda kwĩra mwana, we njeherera, into akarihina ya kelb. Njehera ngui ĩno. Ĩ. Rĩu ũguo nĩguo maica marĩa maikaraga Saudi Koguo Arabia. Niĩ ingiuma gũkũ thiĩ nyanjie kwĩrwo njehera haha ngui ĩno, nĩ ũrĩa nderetwo, ngũigua ũru mũno. Rĩu we nĩ ũkũigua by then tunakwanga na bitterness, ũkarigwo. No rĩu mwana ũyũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere, mwana ndahũragwo Saudi. Ndũngĩhũra mwana wa Mwarabu. Koguo kana gaka ũkarora ũkamenya, na tondũ rĩu ngiuma gũkũ no ngatĩirwo tigiti, rĩu we kĩnume no ngaki ngakira. No kũringana na ũrĩa ũgũthiĩ ũkĩaragĩria ciana iria, nĩ mathiaga makagarũrũka, especially nĩ moĩ ithuĩ Akenya tũtiendete irumi. Koguo rĩu ona Mwarabu nĩ akũrumaga. Mwarabu nĩ arakaraga narua na nĩ egũkũruma, ona nĩ egũkwĩra, "Haiwan kelb it mafi moku we ndũrĩ hakiri, haiwan, we wĩ nyamũ." Ta wetanio nyamũ nyamũ, no nĩ acokaga agoka agakwĩra, "Asif, sorry." Pole. Ya, nĩ egũkwĩra asif, tondũ nĩ ekuona ai rĩu nĩ ni wanuma ngũtinda ndakarĩte. By then ndakuona ngaigua ngoro ruo. Rĩu nĩ egũka na akwĩre sorry, yeah. Rũgamĩra hau, tondũ watũhe rũgano rwa Saudia tũtarĩ twaigua. Saudia njega mũno. Na haha tũtinda na mohoro ĩ agent, nĩ tũgũcoka harĩa ha agent. No twĩre nĩ ha tũrathiĩ, nĩ ha tũrogomera, na toguo wika ũkĩmatrain. Nĩ ndona ũmwe ũrauga, "I'm happy to see that lady from Saudi alitufundisha 2019 May, tukaenda na tukarudi salama." Koguo nĩ wĩra mwega mũraruta. No aya angĩ nao ithuĩ tũrandĩka gũkũ rĩ, haha naho atĩa? Tondũ naigua ona Mwarabu akĩrumanaga ũguo, ithuĩ na ithuĩ gũkũ ona kaba ũrumwo gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ andũ maragerera Ya, nĩ gũkũ. kweli. Wakiri, ta twĩre atĩrĩrĩ, ihoto cia o mũndũ o mũndũ, na mũno makĩria aya maratũrutĩra wĩra o mũthenya hakuhĩ na ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ, kũringana na watho ikoragwo cihana atĩa? Actually ihoto cia aruti a wĩra, na tũkĩaria ũhoro wa domestic workers, eh? Domestic workers, reke twambe tũ define nĩ arĩkũ. Nĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩ ũgũkora domestic workers nĩ arugi, drivers, nannies, arĩa othe makorwo gardeners, othe nĩo matũrutagĩra wĩra. Andũ aya marutaga wĩra either part time kana full time, okay? Koguo hena type igĩrĩ, arĩa mokaga rũcinĩ makainũka, na kũrĩ angĩ makoragwo na ithuĩ full time, okay? Constitution ya Kenya, katiba ya 2010, eh? Yugĩte thĩinĩ wa section 41, 41, that mũndũ wothe wandĩkĩtwo ena haki ya one, fair remuneration. Fair kuga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo mbia iria cikwagĩrĩire according to wĩra ũrĩa ũraruta. That's the first thing. Two, ũkorwo hena reasonable working condition, atĩ harĩa ũrarutĩra wĩra rĩ, nĩ ũroretwo thĩinĩ wa ũgitĩri, health yaku, safety, na nginya nĩ ũraheo leave, okay? Then hagatatũ ĩkaiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũgũtigithio wĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũheo nginya notithi na ũtigithio wĩra hena gĩtũmi. So ihoto iria twagĩrĩirwo kũrora mũno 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 mũno, ona tũgĩka contract na tũngĩingĩra wĩra thĩinĩ wa arĩa twandĩkĩte, nĩ ũramũhe mũcara ũrĩa wagĩrĩire. That's the first thing. Two, working condition, kũrĩa ũrarutĩra wĩra. Rĩu nona ũrĩa ara explain kũrĩa ararutĩra wĩra, working condition ti njega, tondũ one, nĩ ũrarumwo; two, nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo nginya health na safety yaku; three, harĩa nginya ũngĩka atĩ nginya mũcara waku rĩ, make sure nĩ wa mũrĩha, na angĩkorwo nĩ ũkũmweheria kana uge rĩu nĩ ũkũ terminate, mũhe procedure ĩrĩa yagĩrĩire, okay? Koguo icio nĩ haki iria andũ magĩrĩirwo kũrora. Hena constitution ĩyo section 41 ĩga protect. Two, hena Employment Act. Rĩu ĩyo ĩhotaga kũheana mawatho marĩa ma between ũrĩa ũkwandĩkĩte, okay, no rĩu we ũrĩa ũraruta wĩra, na nĩ ĩheanaga reasons na conditions iria mwagĩrĩirwo kũruta wĩra nayo. Koguo hena haki ciaku na hena responsibility ciaku, tondũ rĩu tũkĩaria ũhoro wa haki rĩ, nĩ waheo haki ya atĩ ndwagĩrĩirwo kũruta wĩra ũtakũrĩhwo. Okay, ĩyo nĩ ona kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩtuĩka ngombo yaku atĩ araruta wĩra ũrĩa ũra explain, waruta wĩra mĩeri 3. Na nginya ndũnarĩhwo. Ndũnarĩhwo, wacoka kĩrĩa ũkwĩrĩirwo tikĩo wanengerwo. Kĩrĩa ũkwĩrĩirwo rĩ, tikĩo wanengerwo. Fair remuneration, waĩrirwo ũkũrĩhwo 80,000, ningĩ ũkĩũka kũrora rĩ, waheo 17,000. Nona hau hatiratwarana. Ndũraheo fair kana ndũnaheo mũcara ũrĩa ũkwagĩrĩire according to wĩra ũrĩa ũraruta. And then three, working condition. Tukirora working condition rĩ, nĩ nginya wĩna nĩ wagĩrĩirwo kũheo leave, na leave nĩ nyingĩ. Hena leave na hena mũthenya wa kũhurũka. O mĩthenya ĩrĩa ũraruta wĩra, no mwaka ũheo mũthenya wa kũhurũka thĩinĩ wa wiki, okay? After that, nĩ wagĩrĩirwo kũheo leave, na leave days thĩinĩ wa mwaka wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo thikũ 21 leave days, okay? And then after that, kũngĩkorwo kwĩna maternity leave, paternity leave, no mwaka ũheo wiki 2 for paternity leave, 3 months for maternity leave. Then nginya no kwĩna leave ingĩ ta sick leave. Sick leave nĩ wagĩrĩirwo kũheo, nona ndũreigua wega, ũkaheo sick leave ya thikũ 7 na full pay na ũrĩhwo. And then thikũ icio ingĩ 7, angĩkorwo wĩ mũrwaru mũno rĩ, at least ũkĩrĩhwo na half the pay ya thikũ icio 7 icio. Ona gũngĩkorwo kwĩna nginya compassionate leave, mũndũ wanyu ndarĩ ho kana nĩ he handũ wagĩrĩirwo kũthiĩ kũrora, those are leave iria wagĩrĩirwo kũheo thĩinĩ wa rĩrĩa ũraruta wĩra wĩ ta employee. No most of the time ũkoraga either one, waingĩra wĩra rĩ, ona contract ya wĩra ndũnaheo. Na nĩho ngwendaga gũkũria ũhoro wa contract, tondũ kaingĩ rĩ, nĩoka kũndutĩra wĩra na ndenda ũthondekagĩre gũkũ, rũgiri rũrũ rũkorwo rwĩ rwega, njeno ĩkorwo ĩ njega, kũndũ gũkũ gũkorwo kũikarĩte ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũikara. Kana mũirĩtu wa wĩra nĩoka, nĩ makĩrĩhania harĩa na madam. Tondũ ithuĩ rĩu arũme tũtingĩrĩra macio. Nĩ magĩtwarana harĩa, no tũrĩhanagia gĩthukio. Hey, 8,000 nĩ nyingĩ. Hey, ta rĩu he ũmwe ũrauga haha, haya Mike, nilifanya kazi ya nyumba mwaka wa 2000, nilikuwa nalipwa 1000. We. Mwishowe nilinyang'anywa 6000. Ah, ah. Naweza zifikiaje? Grace kuma Juja niguo arĩhwo gĩthukio, ndĩkũrĩhaga ngiri mweri. Ona ti fair. According to the constitution, ĩraiga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo kũrĩhwo fair wages according to wĩra ũrĩa ũraruta. 1,000 rĩ, actually the he act ĩrĩa ĩtagwo remuneration and wages, minimum wages ĩrĩa mũndũ wa wĩra agĩrĩirwo kũrĩhwo rĩ, thaa ici order ya 2022 ĩraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũraruta wĩra Nairobi rĩ, minimum wages nĩ 15,000. Angĩkorwo ũraruta icigĩrĩra cia taũni, rĩu Nairobi, Gĩthumo na Mombatha, wages nĩ 14,000. Angĩkorwo ũraruta wĩra gĩcagi rĩ, wages ciaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ci 13,000. Rĩu nona ũcio ona mbia citikinyĩte minimum ya iria agĩrĩirwo kũrĩhwo o mweri. No niĩ nani ndatara atĩrĩrĩ, ta rĩu take nĩ mũhe nyũmba, na rĩngĩ o hau nĩ egwĩka matharũ, nĩ egwĩka atĩ tũmatharũ hau, ĩ tũmaũndũ o hau. Rĩu niĩ ngatara atĩrĩ, mũndũ ararĩa gwakwa, thitima nĩ niĩ, maũndũ mothe we tiga rĩu wĩra ũyũ arandutĩra rĩ. No ndageria gũkuonia ũrĩa ithuĩ twĩciragia. In your reasoning, yes. My reasoning. Ararĩa gwakwa, arakoma gwakwa, maũndũ mothe nĩ gwakwa. Then mũico wa mweri ngamũnengera 15,000, ngagĩcicerehũra ngamwĩra ndĩkũneaga 8. Well, mũndũ wothe ũraruta wĩra, according to the Employment Act yugaga atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmũhe nginya housing, either aikare gwaku ũrĩa wa explain we nĩ ũhetwo kũrĩa ũikaraga, housing, irio, food, maĩ, water is on the list. Then hena nginya medical ya NHIF ũmũrĩhĩre na NSSF. Nona icio ciothe, tukiaria ũhoro wa reasonable working condition, reasonable ĩraiga atĩa? Nĩ wamũhe maĩ, nĩ wamũhe irio, nĩ wamũhe housing, nĩ wakĩta nginya NHIF yake na NSSF, atĩ nginya mũndũ ũyũ akĩrwara rĩ, nĩ wairwo gũkĩta for that, okay? Mũndũ ũyũ ona kũrĩa araikara rĩ, yes, rĩu nona angĩkorwo nĩ full time araikara gwaku rĩ, you have catered for the housing. Okay, kũu ona housing, ona ũkiuga rĩ, it's part of the right ya mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra. Koguo 15,000, angĩkorwo e Nairobi, nĩ ũkũmũrĩha 15,000 and then cater for. Gatiwa, ta tutware naye rũgendo rwaku rwa mĩrutĩre ya wĩra, mũno mũno ona mathĩna marĩa ũgĩgakinya hau ũkinyĩte gũcemania na mũndũ mwega ũgũkwandĩka na agakũhe nginya ha gũikara Na nginya ũkaigua wĩ ta ũmwe wao. Nĩ mathĩna marĩkũ ũgereire? Okay, niĩ reke njuge hĩndĩ ĩrĩa ndambirie gwĩthũkũmĩra rĩ, nĩ njemanĩtie na maũndũ maingĩ mũno na ngacemania na itonga nyingĩ mũno. Na reke njuge niĩ ndanatuĩra ng'ombe, ngatuĩra ng'ombe mĩgongo, ciana ici ciakwa cianakua mĩramba, ng'ong'o ũyũ wakwa wanakua thara, rĩngĩ thara ũkainama na mwena ũmwe na nĩ kĩrĩma ndĩrambata na nĩ kuru na nĩ gũtenderu na no nginya nginya thara ũrĩkũ kwĩ ng'ombe. Nũkona mũndũ ũyũ rĩ nginya mũcara nĩ aragũcerithĩria, agagũcerithĩria mũcara wĩna mathĩna maku. Mũndũ ona angĩkorwo rĩngĩ tuge tondũ niĩ ndirĩ nderugĩra, ndaheagwo irio kũu ndĩraruta wĩra. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũruta wĩra, tondũ niĩ he ũndũ ũmwe thũire, ndute wĩra njoke nyambie gũkorobania thaburia. Ndute wĩra noge Mike Njenga, njokere handũ ha kũhurũka rĩ, nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ kuoya thaburia na thani na ikombe na gwakia mwaki na ndũ. Niĩ ũcio wĩra nĩ njiguaga ũnogetie mũno, tondũ ona kũrĩa ngoragwo niĩ ndirugaga na mageririe kũnjĩra nduge, niĩ ndirĩ ndamera gĩtũmi, no niĩ nĩ njũ no hehe ũndũ ndĩya mũkawa na ti atĩ ndiĩkĩte maũndũ. Ndakwĩra this is my 6th year since when I went there. Kuma rĩrĩa ndathire kũndũ kũu, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa gatandatũ, ndaingĩrire thukuru ya Future Leaders 2018 up to now 2023, ĩno nĩ mĩaka, ũyũ nĩ mwaka wa gatandatũ. Na reke njuge kuma nyambie harĩa ndarutagĩra wĩra wa ng'ombe rĩ, ũkaruta wĩra wa ng'ombe rĩngĩ ng'ombe ĩno rĩ nginya nĩ ĩraikia mateke, rĩngĩ ng'ombe ĩno rĩ ona rĩngĩ nĩ ĩrania, niĩ ndanatuĩra ng'ombe ĩrania nginya ĩna mahuti kanua, ũgakora ng'ombe ĩna mahuti kanua no nĩra mwene rĩ agakũria atĩrĩrĩ, ĩgatiba nĩkĩ ng'ombe ĩyo yanirie ũguo. No he ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra na njĩre andũ arĩa othe mandĩkanĩte, nĩ wega gũtĩĩa mũndũ wa wĩra, tondũ reke ngwĩre mũndũ wa wĩra nĩwe ũngĩtũma ũkinyũkie, tondũ ũmwethire ti kuga atĩ ndũruma na kũndũ kũngĩ gwa gũtwara mbeca, ũmwethire nĩgetha agũteithie wĩra ũyũ ũraruta, nĩgetha wone baita nake ateithĩke. Rĩu kũrarora atĩrĩrĩ, ũkarora itonga nyingĩ rĩ, itonga nyingĩ ciendaga gũteithĩka no ciendaga mũruti wa wĩra ateithĩke. Ũgakora mũndũ nĩ akinyia mĩaka ya ritaya no ndarĩ kanyamũ angiuga gaka nĩko ndarutire wĩra-inĩ ũrĩa ndarutaga. No nĩ ngwenda na nĩ wega mũno mũndũ wothe wandĩkanĩte kĩrĩa ũraingĩria, tiga gweterera atĩ mũruti waku wa wĩra atĩ no nginya rĩrĩa arĩkwĩra atĩ nyongerera. Rĩu nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo atĩ unless until, yani nginya rĩrĩa ũrĩrwo nyongerera mũcara noguo ũrĩongerera na mwambe mũgiane. Nĩ ũbatiĩ kũrora atĩrĩrĩ, wĩre wĩwe wĩra ũyũ ndĩrarutĩrwo rĩ wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa mũndũ ũcio wandĩkĩte. Korwo nĩ niĩ nyandĩkanĩte nyandĩkĩtwo rĩ, ũguo nyandĩkanĩte rĩ, korwo nĩ niĩ nyandĩkĩtwo rĩ, ũũ ndĩraiga ũyũ nyandĩkĩte rĩ, nĩguo niĩ ingĩenda kũigwo. Tondũ ũkoragĩrĩra ta rĩu niĩ ndoraga ũkona niĩ ndanokĩra nginya thaa ikũmi thaa kenda gũkama, ũkaringĩrĩria iria kũndũ mĩrĩma-inĩ, ũgathiĩ ũgeterera ngari ĩgoka thaa ĩmwe na ũngĩrire ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo ũragerera kũndũ ũkiuragĩrwo ndũrĩ iburi wĩna iria ng'ong'o, na warora kĩrĩa ũrarĩhwo, ũrarĩhwo beca, ũrarĩhwo mbeca gũtarĩ. Rĩu rĩ niĩ ndakĩrutire wĩra ũcio wa ng'ombe kwa ihinda, ngĩcoka ngiuma hau ngĩandĩkwo thukuru ĩngĩ ĩtagwo Isefat kũrĩa Kamwangi. Ngĩrwo we nĩwe ũrĩthambagia irathi, nĩ ũrĩthiaga na ciana rĩmwe, nĩ ũrĩ matwaraga tua rĩmwe. No kĩrĩa ndarĩhirwo, ndarĩhirwo kĩndũ na hĩndĩ ĩyo kwanja ona ti gũkũ, ona ti ta gũkũ atĩ ndĩraheo nyũmba kũu nĩ ndĩkomborere nyũmba, ũrakombora 600, ndiakomborire goro mũno, no ũraheo 3,000. Ũrakombora nyũmba 600 no ũraheo 3,000, na 3,000 rĩ coke ithi bengi, bengi no ĩkũrenga, nĩwanyita, bengi ĩrenge magana maya na tigiti, nĩwanyita, ũcoke ũke ũrĩhe nyũmba, nĩwanyita, ũcoke no ũrĩrĩa capa, warora rĩ ũkona no ũthiũrũrũkie mĩaka ta 20 ũtarĩ weĩkĩra kaũndũ na wĩ mũruti wa wĩra. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ rĩ, ngĩenda kuga atĩa, nĩ ndarutire wĩra ũcio mĩaka 4, ngĩkira ngĩũria nĩkĩ ndĩreka, am I wasting my time or not, nĩkĩ ndĩreka, ngĩĩta kamũcemanio, ndageria kuga nyongererwo kwa waingĩrio 100 na atua nĩ akuongerera 101. Atĩrĩ Gatiba, ciringi 101, ciringi 100 nĩyo ikirie, akauga nĩ ndakuongera, Ngĩthiĩ ngĩra mũndũ ũngĩ twarutaga wĩra nake, mũndũ gĩtonga gitũ kĩranjĩrire kĩanyongera mũcara, kĩranyongereire igana, akĩnjĩra niĩ korwo nĩ no kũrĩrega, ingiuga ndũkanyongerere, tiga ndũkanyongerere. No rĩrĩa ndarutire wĩra ũyũ ngĩona ndiraheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire rĩ, he handũ harakinya ũkona gĩtonga nĩ ta kĩrenda kũhuria baita mwena wakĩo mũno kũngĩra, gĩtirenda kũhe mũcara mũnene, ndikagĩe na indo ndĩgĩtige. Ĩ tondũ wa rĩrĩ, ũngĩkona mũndũ ũtarenda gũkuongerera mũcara rĩ, mũndũ ũyũ arenda gũkũhũthĩra ũmũtongie, we ũtigwo wĩ mũthĩ, we ũtigwo wĩ mũthĩni. Na nĩ kwenda thirikari yoe ikinya, ona ta haha ĩraragia niĩ no ndĩmĩsupport mũno, ũhoro wa kũrenga, ũhoro wa kũrenga kwĩ mũruti wa wĩra na kwĩ na kwĩ mwandĩkani, nĩgetha igĩre kĩ andũ a wĩra. Tondũ wa rĩrĩ, ũrakora mũndũ akua na thĩna na atũire wĩra. Rĩu rĩ, ũkarora ũkona mwandĩkani andĩkana, nĩ ngwenda thirikari ĩrore ĩtigĩrĩre mũndũ ũyũ akĩambata rĩ, ũyũ wandĩkanĩte rĩ, ona mwandĩkwo nĩ aramba. Mũndũ agĩaka manyũmba rĩ, ma mahiga rĩ, ona mwandĩkwo nĩ ehe kaũndũ are, yani wanasaidiana both sides, mĩena yerĩ nĩ marateitha, nĩ marateithania. No rĩu bũrũri ũyũ tũtũraga nĩ kwagĩire na mũhinyanĩrĩrio, atĩ we ũrenda kũhe kamũcara kanini, ũrenda kũndĩha beco nĩgetha ũtũre ũhũthĩrĩte ndĩ ta ngombo yaku. Waigua nĩ ndagĩa, atĩ waigua nĩ ndagĩa na kaũndũ gakwa, na nĩ ũraigua ta ũraigua ũiru, nĩ ũrona atĩrĩrĩ, mũndũ ekwaga kumĩra njage karimũ kangĩ gekũndutĩra wĩra ũyũ ndĩreka atĩ ndĩraruta, yani nyandĩkanĩte. Rĩu niĩ ingĩenda kuga mawĩra maya tũraruta nĩ marabatara kũrorwo wega. Igua tha wĩ mwandĩkani, happy te hamasi, igua tha mũndũ wandĩkanĩte, tiga kwenda kuona agĩthongithia mĩaka ĩ na mwena wa kwĩ develop rĩ, ndare develop we rĩ, no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere kuma rĩrĩa wamwandĩkire rĩ, wĩra ũrĩa kũrutĩire rĩ, no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na kwĩyaka, no nake rĩ nĩ ta gũcoka aracoka na thutha. Mũndũ ũyũ agacoka agakinya handũ ageka kahĩtia kana agathiĩrwo, ũgakorerera mũndũ ũyũ nĩ wamũikia nja atarĩ ũndũ ahana, nĩ waga gũbario duration ĩrĩa yothe mũkoretwo na mũndũ ũyũ agĩkũrutĩra wĩra, Mĩaka ĩyo yothe. Mĩaka ĩyo yothe nĩ waga kũmĩvario, we wona kũmũingata na wa mũthinĩkania, wakorerera ona Ngai ndarakena. Rĩu niĩ ingĩenda kuga, niĩ rĩrĩa ndarĩkirie wĩra kũu, ndonire ndirateithĩka kũu Future wa Iseva. Tũtigũmegweta mũno, matigahithũkĩrwo, tũtikũmagweta mũno. Rĩrĩa ndaumire kũu rĩ, nĩguo ndacokire ngĩthiĩ Naikuru, ngĩthiĩ Naikuru o marĩ ega, kwĩ mwena mwega, kwĩ mwena mwega, no ndwĩ ndĩrarora both side, mwena mwega na mwena mũru. Ũgakora rĩrĩ, ona rĩngĩ ona ũgakora rĩngĩ hau ndĩrenda kuga mũno, ũgĩteithĩka wĩ mwandĩkani, onake ũrĩa wandĩkĩte ũgerie ateithe. Rĩu ndauma kũu rĩ, nĩguo ndacokire ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, ngĩikara mĩaka 2 kanitha-inĩ, ngĩandĩkwo ndĩ ta caretaker. Ndandĩkwo ndĩ ta caretaker rĩ, nĩ gũkĩrenga mahũa, nĩ gũkĩrora kanitha, no nĩ wakoragĩrĩra bishop ũrĩa Rĩu ũnyandĩkĩte. Wandĩkwo kanitha rĩu? Ĩĩ. Na ngerwo we nginya ngwatanĩro nĩwe ũrĩkaga atĩa, ũrĩroraga, no anyita no ũgakorerera acirika arĩa angĩ maroka, hena tũmwana twarĩ ho, twarĩ twa brigade, metagwo brigade. Andũ acio nĩ ndirikanaga ona nĩ maire kĩbandĩ gĩakwa na makĩiya mbeca ciakwa. Ngĩũka ngĩra bishop ndatindanĩire mbeca ciakwa nĩ ndiũkaga nyũmba nĩ kũbunjwo abunjirwo kana nĩ atĩa gwathire, ũkora warĩ kanitha-inĩ. Ndakwĩra ngĩikara kũu ngĩkora ndĩna thĩna mũingĩ mũno. Gatiba kanitha. Kanitha ũgakora wĩra bishop rĩ, ũrĩa ũkũhete wĩra rĩ, nĩ aramahe gĩtĩo, we akona nĩwe mũru. Gĩbandĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kuoya ndoire kĩngĩ kĩoeirwo kũu Naikuru, Naikuru. Ngĩcoka rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa kwandĩka rĩ, ndaragũthikĩrĩria, nona ndarona ta wĩna kĩhoto, arona taya matũrĩte nao rĩ, tarĩo mena kĩhoto. Ndagĩikarire kũu mĩaka 2. Ndaikara kũu mĩaka 2 rĩ, rĩrĩa ndonire ndiraheo gĩtĩo rĩ, niĩ ngiumaga. Koguo gũkũ ti mũcara rĩu, gũkũ nĩ gĩtĩo. Gũkũ nĩ gĩtĩo na kamũcara kaigoto. Kamũcara kaigoto. Gatiba kamũtaranania na andũ aya, ũkamwĩra atĩrĩrĩ, listen, ũũ nĩguo wĩra, na niĩ nĩ niĩ mũruti waku wa wĩra, mũcara wakwa rĩ. Karoka tu agũikĩria akora we nĩ ndĩkũrĩha kana mũtira negotiate mũcara waku. Nĩ tũra negotiate ĩ, ũkona rĩngĩ nĩ anjikĩrie ta matano ĩ, na ũgacoka ũkaigua mũndũ akĩambia gũkũthirite nĩ atĩ kana gũgũbuta ĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, difference ya gũkorwo ndĩ wĩra na kũbutwo nĩ tondũ ũmwe. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, kamũcara gaka gatirandeithia, handũ hanjage gũteithĩka ndĩ wĩra rĩ, kaba ingĩgĩtiga wĩra ĩ, ngĩmenyage ndĩrateithĩka itarĩ wĩra. Rĩu ĩ, thutha wa mĩaka ĩrĩ niĩ ngĩona haha rĩ nĩ gũte, niĩ ngiumagara. Katiba nĩ ũkũnyũmia mbaru atĩrĩrĩ. Nĩguo ti njega, handũ ha kwaga gũteithĩka wĩ wĩra, kaba ũngĩaga gũteithĩka ũtarĩ wĩra. Itonga nĩ irore andĩkani mũno. Wateithĩka ona mũruti waku wa wĩra, ateithĩke onake. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Wona Joan mũmũgeithie mũno. Ngatho nyingĩ. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on Viusasa.com or dial *487*3#. Ngoru yomboka. Muhau womboka. Oya guoko mbere. Aca rĩu no nginya ũkũramwo. Thank ũyũ nake kayathi naku. Nĩ ambĩrĩria gwetha mahĩtia mangĩ. Nĩkĩ wĩ mwena wake? Nawe ũrarũgama nake nĩkĩ? Nĩkĩ? Rĩu Faven Properties nĩ marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra broti kũrĩa Joska Dofoinĩ o 10 minutes drive kuma Kangundo Road. Broti ici nĩ mũigana wa 50 by 80 na thogora wa ciringi 350,000. Oho kwĩna broti cia Kamuru Ng'ũndũ cia mũigana wa 40 by 60 ũkĩenderio na 650,000. Igĩrĩra deposit ya 100,000 na balance ũrĩhe kahora kahora. Mũgũnda wothe nĩ mũirige, barabara nĩ graded, maĩ na thitima ci on site, nacio title deed ci ready. Hũra thimũ kũrĩ 0716 442277 kana ũcerere ofici ciao Ruai Post Office Building, second floor. Niĩ ndĩrenda gũcenjia mũtũrĩre mũtungatĩri. Nĩ njũĩ ndĩ mehia maingĩ, no ndĩrenda kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Yani lea ũtũme njũke thabarĩ ĩyo yothe nĩ ũndũ wa kĩũria ta kĩu. Gosh, ndikwendaga kwaria ũhoro wa kĩũria thimũ-inĩ just in case kwĩ mũndũ ũtapĩte thimũ yaku. Niĩ ndũnyandĩkĩte ũnjathage ũrĩa ũkwenda. Ndamenya mũtungatĩri acenjetie mũno. Nĩkĩ? Akerĩta Gathoni. No ngagwĩtigĩra thutha ũrĩa twekirwo nĩ ũndũ nĩ ndegwa mapesa. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ aingĩ mũno mũno marauga ĩre gatiba he nĩ twaigua tha mũno tondũ angĩkorwo ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ, Ngai atũiguĩre tha. Ndageria gũcaria SMS tondũ nĩ nyingĩ mũno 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga Njenga, please arĩrĩriai ũndũ wĩgiĩ itĩo both ways. I've employed someone who is a gardener, but itĩo ndarĩ, nĩ egũkwarĩria ũru mũno, and sometimes I even feel bad when I have to leave him with my family, with my wife and children. O nĩ mũndũ wĩna banga kũu na no igua ũrĩa araria. Ĩ nĩ mũndũ ũngĩhota gũcucanga Mike Njenga, house help, we negotiate together. If you feel I'm not paying you enough, just don't accept my job. Period. James Karoga kuma Dagureti. Good morning, Jega. Jitagwo Wagesi. I'm watching you from satellite. Please ask the lawyer to help us because haria jikaraga, many of these girls are either molested, beaten, and sometimes are not even given food. Aingĩ aya tũreka na Wairimũ, ta twĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ekwandĩka, tondũ wanaruta wĩra ũyũ, rĩrĩa mũndũ ekwandĩka mũirĩtu wa wĩra, nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kũrora niĩ mwenyewe rĩrĩa ngũrehe mũirĩtu wa wĩra, ndĩmũrehe ndĩmũtigĩre ciana, no nĩ hingire bedroom atĩ ndakaiye mĩgathĩ, nĩ hingire kitchen atĩ ndakarĩe irio, nĩ maũndũ marĩkũ, na njacoka ndamũtigĩra mwana, nĩ maũndũ marĩkũ niĩ ndĩ ta mwandĩkani njagĩrĩirwo nĩ kũrora? Ah, it's okay. Wĩta mwandĩkani rĩ, ũkĩandĩka mũirĩtu wa wĩra, kĩndũ kĩa mbere hau herwo itĩo, twambe tũheane itĩo ithuĩ rĩ. Ũririkane nĩ wahinga bedroom, mĩgathĩ ya thahabu ndĩgathiĩ. No nĩ kĩ kĩ bata ta mwana waku na wandigĩra mwana? Kĩndũ kĩa mbere, mũirĩtu ũcio wamwandĩka, ikara nake tarĩ sister yaku, o ta ũrĩa ũngĩhokera sister yaku nyũmba yake, tondũ thĩti house manager, tondũ nĩwe ũramanage kila kitu kĩ nyũmba ĩyo. Nĩ wamũtigĩra indo ta TV, tondũ ithuĩ tũtionaga nyũmba igĩtuo na andũ, mũndũ akaingĩra akoya electronic. Koguo korwo no mũheane itĩo, ũkanyita mũirĩtu ũrĩa wa wĩra tarĩ your sister, tiga kũmũtua nĩ mũndũ wokire. Hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire nyũmba yaku, no ta ũrĩa ingĩikarania na sister yakwa. Koguo mũndũ wothe wandĩkaga mũirĩtu wa wĩra, tiga kũmwĩka matharau, atĩ nĩwĩona nĩ kũrĩ andũ atĩ nyama ĩngĩrugwo mũirĩtu wa wĩra ndangĩheo, ndangĩheo, kana nĩ ngũkũ, mũirĩtu wa wĩra ndangĩheo. Rĩu we koguo no ũrĩe kana wage, no ũmenye gĩkorwo megũkĩrĩa ũgũkĩheo irio rĩrĩa marĩkia rĩ. Koguo na irio iria tĩto igĩthire tondũ nĩ nyama. Koguo we wĩ mũirĩtu wa wĩra wĩke atĩa? Ũkararĩra kana ũkaga gĩa kũrĩa. Angĩkorwo wanjĩka ũru rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ona niĩ ngũrorere mwana waku wega? Wanjĩka ũru, maũndũ marĩa mothe kana ũrĩa marakara macio mothe ngũcokereria he mwana kana karĩa ona hwaĩ-rĩ, ona mamu wanyu ndanahe irio, ona ndigũkũhe. Rĩu nĩ mwana waku ũraherithia. Ũroiga nĩ niĩ ũraherithia, no nĩ mwana waku ũraherithia. Rĩu koguo andũ arĩa marandĩkana wĩra wa nyũmba, it's okay. Ona kũrĩ andũ mandĩkagwo house boy, akandĩkwo. Nĩ ũra imagine house boy akĩrutĩrwo kinya thuruarĩ ahũre? The lily especially wĩ mũtumia, ti tondũ nĩ mũndũ waku wa wĩra rĩ, kũmũrutĩra kinya thuruarĩ ciaku ahũre, he gĩtĩo kĩ hau kweri? Hatirĩ na gĩtĩo. Ona tiga ona house boy, ona mũirĩtu, kwĩna nguo tabatiĩ kũnengera mũirĩtu ahũre. Itoke ta ithuĩ Saudi, itoke nĩ twakĩheagwo. No rĩu- Kũrĩa Saudi mũkũneo nĩ twaheagwo. Indo ciothe. No rĩu wega wa kũrĩa rĩ, gũtirĩ nguo hũraga na moko, ciothe ũgũikia kĩ macini-inĩ ĩyo. Nĩ macini ĩrahũra, macini ĩkahũra ĩgakamũra, we harĩa ona ũrathiĩ kũruta no kwanĩka, kana ũgaciruta hau ũgacikia macini-inĩ ya kũ dry. Nguo icio nĩ nyũmũ. No rĩu Kenya rĩ, gwĩ kũndũ kwandĩkwo itoke. Ndirĩ ndaruta wĩra in Kenya, no nĩ njaragia na andũ. Tondũ nĩ ũrakĩma train. Ĩĩ. Na ngoria mũndũ, nĩ njũragia andũ kana wanaruta wĩra wa Kenya na ũrĩa mũndũ atiritagwo. Ta rĩu he mũthuri ndaragia nake, by the way, hata hiyo story alikuwa ananipatia jana. Arutaga wĩra wa nyũmba kũu, marutaga marĩ erĩ. Itumbĩ kũruga nĩ rĩatũmire mũndũ ũmwe abutwo. Koguo inyuĩ ona mũtiabatiĩ gũkorwo mũkĩrĩa irio iria anene mararĩa. Itonga, gĩtonga gĩaku kĩrarĩa. Mũtumia ũcio atigaga amatigĩra nguo ciothe kinya kamĩthĩ mũhũre, na nĩwaigua kinya itumbĩ ndũngĩrĩa. No kĩndũ kĩrĩa njokagĩria Saudi ngatho, it's okay, ti othe. Saudi, it's like a Kenya, tondũ ona Kenya ti andũ othe mahana ũguo. Saudi irio ndũngiumwo kwanza kiugo ta matumbĩ, ũmwĩraga gũtirĩ, ĩtagwo matumbĩ no morĩrokera, na nĩ mĩgate yao nĩ ĩrĩa rũti. Macio no kinya ũmwĩre gũtirĩ matumbĩ macio nĩmo. Ti andũ aingĩ, irio matikoragwo na thĩna nacio. Rĩu koguo kĩndũ ingiuga haha nĩ gĩtĩo. He mũirĩtu wa wĩra gĩtĩo, mũhe Mabataro marĩa agĩrĩire nĩgetha nawe hĩndĩ ĩrĩa wamũtigĩra nyũmba yaku eta manager wa kũmanage nyũmba ĩyo yaku ĩno mũirĩtu wa wĩra kinya no amũnine angĩkorwo na bitterness rĩ ĩtiwe ũraruga ekwaga kũmũnina nĩkĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ona nĩ agwĩkĩra irio. Nĩ agwĩkĩra irio kĩndũ kĩũru. Twanona kinya andũ angĩ marathugumĩra akarugĩra mũndũ irio na mathugumo make nĩkĩ tondũ rĩngĩ harĩ ũndũ ũramwĩkire no ũngĩnjĩka wega rĩ na niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩgwĩka ũru. Koguo gũtreat mũirĩtu wa wĩra tondũ ti mũirĩtu ũgũkorete tiwe ũkorete mũirĩtu nĩwe ũrehete mũirĩtu nyũmba yaku. Koguo we supposed ũmũtreat wega nĩgetha ona maũndũ marĩa ũramũtigĩra thĩinĩ wa nyũmba nake agatreat mwana waku wega. Ĩ mũirĩtu nake training ya ũmatrainaga atĩa? Agĩrĩirwo tondũ gĩtĩo nĩ tuwe nĩ agĩũka gwakwa nĩ ngũkĩmũhe gĩtĩo nĩ ngũmwĩra ikara harĩa rĩa ĩ ũkĩruga kĩrĩe tondũ gũtirĩ hingo kũngĩtuĩka ekũruga nyama acoke nake na gĩtheri gĩkagwo kũrĩa freezer. It's okay. Ndĩ ta mũruti wa wĩra wa nyũmba nĩ batiĩ kũhe mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte gĩtĩo. Gĩtĩo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ arĩa twaragĩrio rudeness. Ndiũkĩte gũikara thĩ tondũ nĩ ndĩrenda mũcara the end of the month. Koguo ndĩ supposed to wanjĩra nyũmba nĩ njũĩ ũcio nĩguo wĩra wa nyũmba no ngarĩ mũgũnda ngĩrirwo ngarĩme nĩ njũĩ nyũmba nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩtheru nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ngĩthambia indo nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ngĩhũra nguo yani mawĩra ma nyũmba. No nĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmwĩra ahure metha ĩno rĩ yani arona ndĩ mũirĩtu wa wĩra no ndĩrona tarĩ yani tarĩ kũnjatha ũranjatha na nĩma wagĩrĩire njagĩrĩire gũkorwo ngĩgwathĩkĩra o ta ũrĩa ta rĩu ithuĩ ndũrĩ mwandĩkwo no kinya wathĩkĩre harĩa ũraruta wĩra tondũ nĩho ũrona daily bread yaku. Koguo ndĩ ta mũruti wa wĩra batiĩ gũkorwo ngĩgwathĩkĩra na ngamenya maũndũ marĩa wandehire nyũmba ĩyo yaku kũhingia no ti gũkũru ti rudeness kwaragia itĩo gũkũhe gĩtĩo. Yeah. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe ona kana nĩ mũrĩ association na maũndũ marĩa niĩ ndĩ ta mwandĩkani kana arĩa maratwĩrora andĩkani magĩrĩirwo nĩ kũmenya through your association regulations iria mwĩ nacio tondũ kaingĩ tũkoraga ona to no kũnyihia tũranyihia ũkaigua mũndũ nĩ anyihia wĩra ũcio wake atĩ ĩta house girl ĩta house girl anyihia wĩra ũcio in such a way atĩ matirahota kũreha nao enyewe magĩe na association yao. Nĩ ũgũtwĩra kana nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio. Wakiri SMS nĩ nyingĩ mũno. Good morning wakili, mimi njĩtagwo Muhoro na niko na shida kazini. Mimi ni driver, nilifutwa kazi na sikupewa mshahara wa mwezi mzima. Tafadhali nisaidie. Niheanĩte namba yake no aroria ũrĩa angĩteithĩka. Hello Mike, I'm Kate working in Nairobi as a house girl and earning 6,000 shillings per month. I have been here for 1 month now, but have not been given any day off and my salary is delayed. Kindly help me because I don't want to ask. Nisimkasirishe. Rights cia andũ aya nĩ irĩkũ? Ta rĩu nĩigua atĩ ndenda kũũria ndakamũkasirishe. Ĩĩ, haki ciake nĩ irĩkũ? One, reke twarie ma. The fact that ona wandĩka mũndũ rĩ nginya mũtindĩkanagĩra contract na contract ĩno rĩ nĩyo yugaga atĩrĩrĩ ndoka haha kũruta wĩra ũrĩkũ na angĩkorwo nĩ ndĩraruta wĩra ũyũ rĩ ndĩrĩrutaga atĩa no ũrĩndĩhaga rĩ na ndĩrĩrĩhagwo mbia cigana. So one no ũkore arutĩte wĩra for that month na nginya ona hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ mũkwandĩki nĩ ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ na ndĩrĩrutaga wĩra ũyũ na ũyũ na ndĩrĩrĩhagwo mbia cigana ona nona nona. Two, wagĩrĩirwo kũrĩhwo after the end of every month. Okay? Mũcara waku ũraingĩra after the end of every month. Then according to Employment Act nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na thikũ twĩtaga rest day. Thĩinĩ wa wiki thikũ iria ũraruta rĩ no mũhaka ũheo na mũthenya ũmwe wa gwĩka atĩa wa kũhurũka. Okay? Angĩ nĩ ma-extendaga tondũ on my end heagwo thikũ igĩrĩ cia kũhurũka. You must have a rest day and then no mũhaka ũkorwo na ici leave. That is your constitutional right and it's also your employment rights iria wagĩrĩirwo gũkorwo nacio. Now ũngĩkana kora he handũ hena gathĩna tondũ nao arĩa marutaga wĩra ũkoraga ona ndũĩ ũgũthiĩ kũũria ũ Kana ũgwĩka atĩa? Wĩna haki ya kũingĩra unions. Union iria cikoragwo ci cia trade union na union cia employees. Wĩna haki ya kũingĩra union ta ĩyo. Na union ta icio rĩ, hena ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine ĩrĩa ĩtagwo Kuthehia, Kenya's Union of Domestic Education, acio othe andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa provision ĩyo nginya cia domestic. If hena thĩna rĩ, no report kwĩ union, okay, ũmere atĩrĩrĩ, ndĩna thĩna tondũ ndandĩkirwo, na officer wa labor nĩ akuoya notice ĩyo ĩta complaint, arore atĩ wandĩkirwo mũthenya ũyũ na wandĩkĩtwo nĩ ng'ania na ndakũrĩhĩte. Okay, the union will look at that, nĩgetha ĩhote gwĩka atĩa? Gũbuatĩrĩra we kũrĩhwo. Two, no ũthiĩ kwĩ wakiri. Wathiĩ kwĩ wakiri uge atĩ niĩ nĩ nyandĩkĩtwo according to the Employment Act na haki cia employment rĩ, nĩ njagĩrĩirwo kũrĩhwo after the end of every month, na mũcara wakwa wagĩrĩirwo gũkorwo nginya rĩu kwĩna minimum wages iria ciandĩkĩtwo nĩ bũrũri wĩna minimum wages na kwĩna orders cia 2022 atĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo mũcara, ũngĩkorwo wĩ Nairobi wagĩrĩirwo kũrĩhwo mũcara ta ũyũ. Thiĩ kwĩ wakiri, nĩ tũkwandĩka a demand notice ya kwĩra ũrĩa ũkwandĩkĩte atĩrĩrĩ, one, nĩ ũhĩtĩirie ũrĩa wandĩkĩte na ena haki cigana ona nona nona, na nĩ we mwenyewe nĩ ũĩkĩte atĩa, you have contravened kana nĩ ũrũgĩte Mawatho maya. Mawatho maya. Two, hakinya hau rĩ, igoti, nĩ kũrĩ igoti twĩtaga igoti rĩa Employment, Labour and Relations Court. Ũgũthiĩ igoti-inĩ rĩu nĩgetha ũhote kũmũthitanga, nĩgetha wone kĩ haki yaku. But most of the time ũgũkora ona andũ matiũĩ kwĩna constitution. No ũrie mũndũ haki yaku wĩta mwandĩkwo rĩ ĩha, yes, nĩoĩ gatiba hena haki, no ndangĩhota gũkũ explain nĩ haki irĩkũ ndĩ nacio. Two, then Employment Act ona ndarĩ amĩona, koguo ona ndoĩ he haki iria ciandĩkĩtwo ta ũrĩa ũyũ arauga aingatirwo bila ona notithi ya termination. Angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo every month, ũkorwo wĩ casual kana wĩkorwo wĩ permanent, no mwaka ũheo notithi na wĩrwo nĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa we gũtigithio wĩra. Angĩkorwo hau matigũbuata procedure, angĩkorwo nĩ ũrutĩte wĩra for ũrĩa waigaga mĩeri 3 more than na wĩ permanent, wagĩrĩirwo kũheo notithi ya mweri 1 na ũrĩhwo mũcara wa mweri ũcio ũmwe. Then nĩ wagĩrĩirwo kwĩrwo thĩna na gĩtũmi kĩa we gũtigithio wĩra. If not that, au contravene Employment Act on unfair termination, atĩ agũtigithia wĩra hatarĩ na gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Okay, ũyũ ũrabuata mbia ciake rĩ, you have a right, mũcara waku ũigana ũũ, koguo you have a right, one, ona ũgĩtigithio wĩra nĩ waheo notithi na nĩ waheo mũcara wa notithi ya gũtigithio wĩra. Yes. He handũ nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩria ũhoro wa andũ casuals. Casuals, tondũ nao nĩ ndona haha makĩũria ciũria ciao. Ũyũ akauga ararutĩte wĩra for 8 months, agĩthiĩ gũkinyia mweri wa 9, ararutĩte wĩra eta casual for 8 months, agĩthiĩ gũkinyia mweri wa 9 araingatwo. Ndĩ ta mwandĩkani, thirikari kana mawatho mahete ingĩkwandĩka wĩ casual nginya ha? No. Actually, it's 6 months. Mĩeri 6. Mĩeri 6 wĩ casual. And tũngĩ continue ũguo casual na bado no ũroka wĩra rĩ, then that's permanent, ĩgũtreatwo ta mũndũ permanently employed. Kana twĩna contract kana tũtirĩ? So it's either one, ũkorwo wĩna contract for service kana contract of service. Contract for service nĩ ĩrĩa mugaga atĩrĩrĩ, ngũkwandĩka wĩra mĩeri ĩigana ũna, 6 tu, mĩeri 6 yathira rĩ, then nĩ tũkũ renew contract, okay? No haha waiga mũndũ for more than 6 months na mũtiraranĩria, hatirĩ na contract yandĩkĩtwo atĩ mĩeri 6 yathira no kũinũka kũinũka kana nĩ ũkũ renew contract, it will be treated as nĩ wa-assumire nĩ permanent. Koguo arutĩte wĩra mĩaka 6 rĩu, tiguo? Nĩguo. Na kambuni yaku ndĩkamake, no nĩ ndereti twĩ nayo haha. Kwanja nĩ ega mũno, nĩ ega mũno. Ndikamake, nĩ ndereti twĩ nayo haha. Koguo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 6 ũrutĩte wĩra rĩ, he handũ mwandĩkanĩire ũkerwo ĩno nĩyo contract yaku, ndĩrĩkũrĩhaga kĩna, ndĩrĩkwĩkaga ũna, ndĩrĩkaga ũna, NHIF, NSSF, kana Kana nĩ ũka tũrute wĩra nĩ tũgũthiĩ ũguo nĩ ũndũ wa mwathani nĩ tũkũmenya ũrĩa gũgũikara. Reke njuge atĩrĩrĩ, tondũ no wega gũkiuga ũguo, kũrĩa ndutaga wĩra nĩ kwega mũno, kũrĩa Future Leaders nĩ kwega mũno, nĩ wega kuga ũguo, no hatirĩ handũ twandĩkanĩire. Reke njuge nĩ ta kũruta wĩra ũtoĩ ũngĩrũgamio rĩ, kana ũtoĩ ũkaritaya rĩ, kana ũtoĩ atĩa, tondũ hatirĩ handũ twandĩkanĩire atĩ ũkũruta wĩra gĩthemba gĩkĩ. Hatirĩ handũ twandĩkanĩire. No ningĩrora rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ Mike Njenga he hĩndĩ ndarutaga wĩra kwa mũtumia wĩtagwo Ndũkamũgwete. Nĩ wa harĩa Karatu, no nĩ mwega mũno, ndĩraria wega wake. Aheire rori ya thumu njite gwakwa kahũa-inĩ, ndĩratuĩra ng'ombe gwake na nĩ ndĩha mũcara ũrĩa arandĩha na ndĩrarĩa gwake, no on top of that akona mũndũ ũyũ nĩ ngwenda kũmũkũria. Akĩnjĩra wethe mahuti wite kiugũ gĩkĩ, thumu ũrĩa ng'ombe ĩno ũtuagĩra ĩkũruta woe ĩndũ njĩra nĩ ũrĩ kahũa ũthi wĩkĩre kahũa ga ta menya nĩguo ndekire. Na mũthenya ũcio ndatwaraga thumu no wandarĩire, ndanengire na ndiarutire wĩra gwake, nĩ mũndũ ũngĩethire. Ũguo rĩ, ndĩrarora ngona nĩ kũtukanĩte, itonga cihete andũ a wĩra gĩtĩo no nĩ nini mũno, na ingĩ iria nyingĩ nĩ iria itahete mũndũ wa wĩra gĩtĩo. Rĩu koguo rĩ, ngĩcokia kĩũria gĩaku rĩ, haha ha gũkorwo twaranĩirie rĩ, nĩ ha bata mũno, no tũtirĩ handũ twakinyire tũgĩtuĩka atĩ nĩ tũkwaranĩria. Rĩu nĩ ta kũingĩra wĩra, ũkaingĩra wĩra arabu na itanariganĩrwo nĩ kũrĩ itonga ingĩ ciethaga mũndũ na thiri agakũrũgamia hinahi na ndũĩ kũrĩa wathiĩ. Rĩu rĩ, nĩ habatiĩ hagĩe na mũtaratara mwerũ na mwega, tondũ rĩu niĩ kũrĩa ndutaga wĩra nĩ ngĩrutaga na ngakĩrĩhwo mũico wa mweri na maũndũ mothe magakĩagĩrĩra, no nĩ nyonaga he maũndũ mabatiĩ kwario, tondũ rĩngĩ ũkĩenda kuga wongererwo mũcara rĩ, nĩ ũretigĩra ndakae gũkorwo, tondũ ta rĩu bũrũri ũthũkĩte ũguo, he mũndũ ũngĩ onete wa raitharaithi ũgũka arute wĩra na mbeca nini gũkĩra icio ciaku, wĩyo te wĩra. Rĩu ũkĩona atĩrĩrĩ, kaba ngirĩrĩria na tũtũ twakwa tũnini ũkĩethaga, tondũ niĩ wa mbere kĩrĩa kĩngenagia thĩinĩ wa thukuru ũcio ndutaga wa Future Leaders, onokorwo mbeca ti nyingĩ o ũguo ngwĩrire, nĩ kũrĩ gĩtĩo, no gĩtĩo gĩkĩ gĩtingĩaka rũciũ rwakwa. Twambe tũnyitane wega mũno. Tondũ oya gĩtĩo ũgũre ihiga Ndũngĩoya kana thimiti. Ndũngĩoya gĩtĩo ũgũre ihiga kana thimiti ũgake, tondũ tani ndĩrenda gwaka nyũmba njega mũno harĩa wa Mũguma, mũgũnda hetwo nĩ baba hau na baba ageithĩke harĩa wa Mũguma, nĩ ndamũgeithia mũno na arĩa othe tũciaranĩirwo. Haya, baba nĩ ahete mũgũnda na akahe nginya kahũa, na mũgũnda wakwa nĩ mũnene we, tũgairwo twĩ mburatha 3, tondũ tũciarĩtwo twĩ mburatha 3. Ũcio ũraigua ndaitaga thumu, no nĩ atĩrĩrĩ, handũ haha ũgakorerera mũndũ ũyũ ũnyandĩkĩte rĩ, nĩ mwega mũno, no mũcara ũrĩa arakũhe rĩ nĩ mũnini. Wahota kũgucĩrĩrio nĩ wega wake, mĩaka no gũthonga ĩrathonga, o ũgucĩrĩirio nĩ wega wa mũndũ ũyũ, ĩ ũgĩtigĩra ndũkanathiĩ, ndũkaume kwa njũngũrĩe Ũthiĩ kwa ũthiĩ kwa njũngũmerie. njũngũmerie, ndũkaume cuba ũgwe ndigithũ twĩ hamwe. Rĩu rĩ, ũgagĩkirĩrĩria kamũcara-inĩ gaka kanini, ũgagĩkirĩrĩria mĩaka ĩgathonga, toguo ũraigua ngĩkwĩra Future Leaders ndĩna mĩaka ĩrathiĩ 6, mĩaka ĩgathonga, mĩaka ĩgathonga, mĩaka ĩgathonga, ũgakorerera nĩwakũra na ũtũrĩte ũnogete na ndũrĩ kĩndũ wagĩa. Rĩu koguo rĩ, kĩũria gĩaku kĩhana ũguo rĩ, niĩ ngiuga hagĩe agĩe na agreement. Wona wandĩka mũndũ, ikarai metha-inĩ. Mwaikara metha-inĩ rĩ, mwĩrane atĩrĩrĩ, nĩ ndakwandĩka, ndĩkũhea mũcara ũhana ũũ, ndĩkuongagĩrĩra after how long, thutha wa ihinda rĩigana atĩa. No ti mũndũ atũrage na mũcara ũmwe atĩ kana ũgaikĩrio ngũkũ ta mbembe, tarĩ ũrĩa ngũkũ ikagĩrio mbembe, ũgaikĩrio kamũcara kamũcara ũguo kanini kanini, atĩ ũkĩrutaga wĩra ũgacoka kwenda gũkorwo wĩ mũthĩni. Nĩ hakorwo hena kaũndũ ga gũikara thĩ, wona gwakinya ihinda rĩigana ũna nĩ ndĩkuongagĩrĩra. Rĩu ihinda rĩu rĩgĩkinya, we nĩ ũramenya nĩ ũkuongererwo, ona ndũgũtinda ũgĩthiĩ kũgiana na bosi yaku. Tondũ ĩni niĩ nĩ njemanĩtie na andũ mekũnjĩra ũguo atĩ gatiba niĩ nĩ ndĩtigagĩra ndigathiĩ kwĩra bosi yakwa ĩnyongerere mũcara, ndokona mũndũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku biũ na wĩra nĩ araruta wega, ethe mũndũ ũngĩ na thiri, niĩ butwo ĩ, tondũ gĩtoka gĩkĩ kĩrarora profit, gĩtirarora. Itoka nyingĩ cikoragwo cihana atĩrĩrĩ, no kĩu gĩakwa tiguo kĩhana. Kĩu gĩakwa nĩ kĩega. Ikoragwo ihana o toguo ngwĩrire, iragucia mwaki na mwena wacio nona. Iragucio guo wethi tirenda kumenya ugathinekanira ku we. Wethi ugathinekane kuri ugathinekana we kura we kua we ritaya ukue nduri na bata. Uga arahuria arahuria mwaki na mwena wake. Akahuria kahuria kahuria kahuria. Ahuria ri we ukona no gutonga aratonga. Riu koguo hangĩgĩa na agreement ya atĩ nĩ ndakwandĩka. Ũũ nĩguo mũcara ndĩkuongagĩrĩra thutha wa ihinda rĩigana ũũ na nĩgũgakinya handũ nyone mũcara ũyũ ningĩ nĩ mũnini ningĩ nyonga nyongerere. Ũgathiĩ ũkĩinikiricaga salary ũkĩinikiricaga salary no ti atĩ mũcara ũrĩa wambĩrĩirio naguo atĩ nĩguo gũtũra naguo nginya rĩrĩa atĩ ũgakinyia hinda yaku ya kũigua atĩ niĩ nĩ ndanoga nĩ ona okorwo ti ritaya. Mundu ni akinyaga handu akaigua atiriri nie ndiohota guthi na mbere na wira ringi tabita kuria ndutaga future leaders ni nyendaga gukugana muno na thukuru yo ni ndimiendagia muno to ni njega ni yani njikare kuo ngorerere ni ndakura no ndarora maciaro ma wira uria ndaruta ri miaka iyo yothe ri ndimage gitonga itonga ciothe ni cibatie kurora atiriri tondu biacara ino hetwo ni Ngai ri mundu uyu nake ombitwo ni Ngai tani tondu hatikoragwo hena utiganu wa mwandikwo na mwandikani utiganu thakame turi emwe mwandikwo na mwandikani utiganu ni riri mbeca icio wina cio nyingi reke nyambe ngwire andu mamaikinjaga mundu kwa Inooro ndaigua mukiuga kwina mbeca na ni njega na andu ni mararia mbia mundu agwika uguo akandika saba boy andika saba boy ri mundu mwanake agitua agatua mahuti wega na agathie kuruta thumu kuruta thumu kiugo ena giko kiingi na gathimu ka kamurika mwicita gaka akaigua gathimu karira ici ti ng'ano. Akaigua gathimu karira hello we ndurutange thumu we niki no thimu uraria nacio we akaigua hello gũkũ nĩ kwa Inooro ĩ atĩ nĩ kwa Inooro gĩtonga gĩake gĩkauga atĩrĩrĩ haiya atĩ nĩ Inooro rĩrakũhũrĩra nĩguo ningĩ nĩacenjia ruga tondũ nĩaigua ũrĩa andĩkĩte rĩ nĩagĩa na mbe akĩrĩa mirioni cigana ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtagwo kanya kanya akĩrĩa mirioni 2 mirioni 2 ndarĩa ndĩrenda gũkwĩra gĩtonga gĩkĩaragĩria mũndũ kĩandĩkĩte ũru kĩagarũrire rũthiomi gĩkĩambia kũmwĩra ana nĩarutire wĩra mũno amba ũhurũke wambe anyue gacai reke gĩgĩkwĩre nĩwaigua tondũ harĩrĩ ũtiganu witũ na ndĩreke kwĩra mũndũ ũcio nĩacokire agĩtiga wĩra agĩthiĩ kuonjorithia mbeca irĩkũ mirioni igĩrĩ no ndaigagwo we wega rĩu rĩ hekaga atĩrĩrĩ mbeca nĩcio ũngĩrĩte nacio nĩ gĩtonga gĩakwa ndahota gũkorwo nginya ona ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ gũgũkĩra koguo mbeca icio ũngĩrĩte nacio rĩ na niĩ ngagũkĩra na hinya wa kũruta wĩra tondũ korwo wakĩrĩ na hinya ndũngĩakĩnjethire rĩ mbeca icio ciaku nĩ ũngĩagĩikarire nacio rĩ hinya ũcio ndĩnaguo rĩ ũtĩe nacio mbeca icio wĩ nacio rĩ ndũndeithĩrĩrie na niĩ hote gũkũrutĩra wĩra nĩwe mwandĩkwo angĩheo mũcara mwega nĩwe mwandĩkwo angĩheo mũcara mwega nĩahotaga kũruta wĩra nakĩo ũgakena ngoro ĩgakena ũkauga atĩrĩ mũico wa mweri nĩ ndĩreka ũũ mũico wa mweri nĩ ndĩragũra mabati 3 mũico wa mweri nĩ ndĩreka ũna ũgatara ta rĩu niĩ ndaraga kũrĩa ndutaga kona mweri mũna rĩ ndeka atĩa ingĩona he mweri wa hetũka itarĩ ũndũ njĩkĩte nĩ nyonaga hena thĩna tondũ njũkĩraga thaa 10 kũgĩra ciana ndacigĩra rĩ ningĩ ndĩkoma na nduma rĩu koguo no nginya njĩke mathabu makwa wĩra ũyũ ndĩraruta rĩ finally rĩ nĩ ũkanjiarĩra kĩndũ kĩigana mĩnoga ĩno ti rĩmwe ndanaturwo nĩ gĩthũri nĩ kũhũrana na heho ya rũcinĩ ũkahũrana na heho ya rũcinĩ rĩngĩ nĩ kũraura ũkĩoya mwana wingĩrie ngari mbura ĩhana horororo ingĩcoka njuke atĩ mũico wa mweri wakinya atĩ twambie kũgiana na mũcara ũkĩnjerithĩria kana ũtekũhe mũcara mwega rĩ nĩ kuga ta ingĩkena arabu ũndũ ũngĩ njuke atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria Ngai rĩ ũrĩa watũmbire rĩ Ngai ũrĩa watũmbire rĩ nĩ atũigananĩtie he hĩndĩ kwarĩ na gĩtonga na Lazaro gĩtonga na Lazaro ukora yani he hĩndĩ kwarĩ na gĩtonga na Lazaro na ndukanie rũgano rũu na mũndũ ũrĩa waiguire Ngai nĩ aroka akĩhata nyũmba yake wega na agĩthondeka maũndũ wega na akĩhata nginya mbũmbũĩ agĩtheria akĩona kamũgũrũki gokĩte agĩkaingata hwainĩ akĩũria Ngai nĩkĩ ũnjĩrire nĩ ũroka na ndinakuona mũgũrũki ũrĩa wĩingatire nĩwe ni niĩ Ngai nĩokaga ena njĩra ya ũthĩni no wandĩke mũndũ gwaku ũgĩciria nĩ mũndũ wandĩka na nĩ mũraika nĩ Ngai ũkĩte gũkũrora ngoro yaku nĩgetha agũtuge kũringana na ũrĩa kĩ reke tũtige kuonana na maitho ma mwĩrĩ tuonage na maitho ma roho rĩu kwoguo rĩ ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo na kwandĩkana rekei gũkoragwo kwĩ ũhoro ikwarĩ nĩ ndĩrakũrutĩra wĩra ĩĩ Na wĩra nĩ ũrona maciaro ĩĩ, ona ni ndũkĩreke ndeithĩke, ona ni ndũkĩreke rĩrĩ wagĩa gakari rĩ, onokorwo wakĩgĩa pajero rĩ kana wagĩa haria rĩ, ndũreke ngĩe ga Probox. Ta gĩtonga kĩu ũraigua ngĩkwĩra kĩanengeria thumu ngĩita mũgũnda, kahũa kau nĩ gaciaraga rĩu nĩ ndĩragaciarithanirie. No rĩu ũkoragĩrĩra ũhinyĩrĩrĩkire wĩ mũruti wa wĩra, wahinyĩrĩrĩka no gĩtonga gĩtiranjari. Rĩu koguo hangĩkĩrwo watho, Mike Njenga hekĩrwo watho na thirikari ĩingĩrĩre, gũtuĩke mũndũ ũrĩa ũrĩandĩkagwo arĩigagwo ũũ no na arĩongagĩrĩrwo mũcara, tondũ reke ngwĩre, and especially in a private sector, kũndũ kũu andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga. Gũkũ gwa private sector ndũĩ gwa thirikari kĩrĩa yakwĩra ndĩrĩ kũrĩhaga gĩkĩ, na thirikari nĩ ĩkĩrĩhaga wega na ĩkaheana pension. Gwa private sector gũtirĩ pension. Rĩu we nĩ ũteithio nĩ kĩo gĩaku. Rĩu we harĩa wandĩkĩtwo ndũrĩ na pension ũkiuma, ndũrĩ atĩ pensionable. Niĩ ngaumĩria na karĩa nduĩte, okorwo ndituĩte ngainũka wa mũguma moko matheri. Rĩu koguo nĩ njĩkĩre kĩo ndigĩrĩre nĩ ndeka tũmaũndũ tũrĩa tũkandũgamia, tondũ ndũĩ mĩaka ndĩrarũgama, mĩaka no gũthonga ĩrathonga, mĩaka ĩrĩa ndandĩkirwo nayo tiyo ndĩ nayo. Rĩu koguo ingĩaka gwĩbanga na salary, na nĩ ũkoragĩrĩra nginya mũndũ nĩ areima kũrĩa na kũnyua, tondũ warĩrĩ kamũcara gaka gakĩrĩ kanini, ũkũrĩ karaigana, it's hard to mouth, ũranengerwo ũkageria gũkagaya gakarema ĩtoko ndarĩ ndandũĩ no nginya rĩhũta na ndandiũĩ ũrĩ na ũtarĩ, ona ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra nĩkĩo wonaga andũ makĩiya, tondũ no ũrĩhũta. Rĩu ũgakorerera atĩrĩrĩ, kamũcara gaka ũranengerwo rĩ karaingĩra hard to mouth. Rĩu itonga cingĩaga gũtũrĩha wega, ta menya nĩ tũkwenda gũkua na thĩna, nĩ tũkwenda gũkorwo mĩaka itũ yothe yathira twĩ na thĩna. Rĩu nĩguo ingĩenda kwarĩria mwandĩkani wothe o harĩa arerorera, niĩ ndĩ ta Pastor Gatiba ningĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũrore kĩrĩa ũrahe ũrĩa wandĩkĩte. Mũndũ nĩ abatiĩ kũrora kĩrĩa arahe ũrĩa wandĩkĩte, ũkeyũria atĩrĩ, ko nĩ mwanake wakwa, ko nĩ mwana wakwa aheo gĩkĩ rĩ, no ngene, ũkaigua tha, na ũkarora atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ndĩrarutĩrwo rĩ nĩ ũrandehera baita. Koguo rĩ, ĩka wega ĩ, ikarai thĩ, mwĩrane mũtwarithanie wega, o ta ũguo ngugĩte atĩ ngũkuongerera mũcara thutha wa ihinda rĩigana ũna. Aingĩ ao marakiuga haha nĩ maretigĩra kwarĩria andũ ciao, tondũ akona ta angĩbutwo rũciũ. Koguo mũkũhota atĩa ta rĩu hau kũu hau ũkoragwo nĩ njũĩ gwĩ thukuru ingĩ kwĩ maũndũ mangĩ, inyuĩ mwĩ ta arĩa mũthiaga rũcinĩ kuoya ciana ici na gũcicokia hwaĩ-inĩ, he gakurubu mũrĩ mũraragia atĩ ĩhĩ kwanyu kũrathiĩ atĩa, ĩhĩ niĩ ndirĩga kũrĩhwo, ĩhĩ ithuĩ ona nĩ tũranyanyacoka kana nĩ tũrekwo wega mwena ũyũ ũngĩ, tũkurubu tũtũ nĩ mũrĩ? He tũkurubu tũtũ rĩ tũcemanagia rĩngĩ na kuguo mũndũ e mĩhang'o-inĩ yake, ti atĩ he handũ tũcemanagia tũkerana, o mũndũ e mĩhang'o-inĩ yake. Ũkaigua mũndũ ũngĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, mweri wathira na watambĩrĩra ũyũ ũngĩ na wakinya advance, nĩwanyita atarĩ ararĩhwo rĩ ũrĩa ũngĩ acerithĩirio na ndarenda gũtiga wĩra tondũ ũrakĩona bũrũri ũrĩa wĩikarĩte. Rĩu koguo rĩ tũcemanagia twĩ na kũu na kũu ũguo, no ũgakorerera rĩngĩ ona twacemania rĩ tũtirahota kũgĩa na enough communication, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ areka atĩrĩrĩ, nĩ aretigĩra o toguo hau handĩkĩtwo, nĩ aretigĩra mũndũ ũyũ ũrahe horo ũyũ ndagathiĩ kwĩra gĩtonga gĩaku ngwĩragwo, gĩtonga gĩaku rĩ gĩgũbute, ĩ tondũ nĩ kĩrakĩreherwo marũa mũthenya o mũthenya. Na no nyambe njarĩrie andĩkani ndĩmere atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũndũ ũrĩa wandĩkĩte wone nĩ mũrateithania rĩ, tiga kwenda kũmũcenjia, tondũ wona wamũcenjia, niĩ reke ngwĩre, he mũndũ wekire ũguo ĩ, akĩandĩka mũndũ na makĩambia kũhĩtania, mambia kũhĩtania mũndũ ũyũ arĩ mũnyui wa bangi, andĩkanaga ũguo ndĩrakwĩra, kwandĩkana gũcenjia kwandĩkana, andĩkĩre mũnyui wa bangi atekũmenya. Mũndũ ũyũ rĩrĩa anegenirio rĩ, athiĩ agĩbanga tũkuo twake, abanga tũkuo twake rĩ, agĩthiĩ agĩtũhitha, agĩkora gĩtonga gĩake, agĩkĩrwo tũraga ũregenagia gũkũ, nduonaga ta ndutaga wĩra na nĩguo hang'ire gũkũ, na kamũcara ũrahe kaigoto, ndĩrakwĩra athire agĩetha nyahunyu, akĩhũra gĩtonga kĩu, nĩwamenya nĩ arakĩmenya arĩkia rĩu no gũthiĩ oe tũkuo twake ainũke, agĩtandĩka gĩtonga kĩu, agĩtiga kĩna mĩtũnda gũkũ ng'ong'o nyahunyu, nĩ ũhoro wa ma ti atĩ nĩ ng'ano. Agĩcoka agĩthiĩ akĩoya tũkuo na akĩinũ e mũrakaru mũno. Maũndũ maya mararehwo nĩ kĩ? Tondũ rĩrĩa we wandĩkana, we wahuria mwaki na mwena waku, ndũrenda kũmenya mũndũ ũcio ũngĩ ũmbĩtwo nĩ Ngai tawe, ũmũkĩrĩte na mbeca peke yake, no ndũrenda kũmenya ndurenda kumenya ati kana nie na mahuthiro make kana ki reke ngwire andikani aingi ni tukoragwo tu andikwa aingi ni tukoragwo twina marakara maingi tukireire thiini o tocio uguo arauga tukireire Tondu riri mweri mugima wira uria mundu arutaga ungikwo value wikwo value wega mweri mugima nduiganaine na kiria mundu arihagwo. Tondu wa riri ukirira rucini thaa 10 wahinga wira thaa 1 ya hwaini warihwo 300 warihwo 300 uriaga kio muthenya niki ungirio muthenya wa mbere ni ukunyua cai rucini no rianirio thubanirie ucoke urie ranji no urie sapa na kuga gatagati-inĩ nĩ ũkũhetũkaga na tũcai ici ciothe githĩ ti mbeca ki multiply by 30 days haya wa multiply kũu nĩ kũrĩa gũtheri cirakĩra nginya mũcara ũrĩa ũheagwo ũguo rĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ gũkomba thirĩ ũtakarĩhĩka no nĩ wĩ mwandĩ haha nĩho harakorerera atĩrĩrĩ ũgakorera mũndũ wa wĩra nĩ aruta wĩra na ndũngiuga atĩ ndũkũrĩa nĩgetha ũtonge wagĩkua nĩ ng'aragu ũgũgĩtonga wĩ mũkuo rĩu rĩ ũgakorerera mũndũ aratũra mũthiũrũrũko kũrĩa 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 gũtirĩ kanyũmba gaka gũtirĩ kagombe akagũra no thĩna ti mũruti wa wĩra thĩna nĩ mũmwandĩki tondũ ndarĩ tha andĩkani nĩ makorwo mena tha arĩa mandĩkĩte ongererai andũ anyu mĩcara rũgamĩra hau nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ ngwĩra andũ ngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũgĩcokereria nĩ tũkũria the do's and don'ts mwandĩkwo nĩ maũndũ marĩkũ especially airĩtu aya tũrandĩka na on house boys nĩ njũĩ no mũratũma mwena ũrĩa ũngĩ the do's and don'ts nĩ irĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka we wĩ mwandĩkwo nake mwandĩkanire nĩ maũndũ marĩkũ inyuĩ mũthuthurĩtie tondũ nĩ training mwĩnayo mũkona maya nĩmo maũndũ marĩa andũ aya matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndiyo Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Oi Puritarora nĩ wega kwĩgerekania. Tareke hanini niĩ hatirĩ ũndũ ndegerekania niĩ ndiegerekanagia niĩ ndĩ original mũndũ wa mwanya. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. 1999 mweri wena mweri 9 wa mwana wakwa worire etagwo Wilfred Ng'ang'a. Ng'ang'a was our favorite tondu mundu wothe agaruraga ageta Ng'ang'a uka unjikire, Ng'ang'a uka unjikire. Haria ungikorwo uri ndaguthaitha ndakwinyihiria ndakuria ucoke mucii nitugwetereire. Ti oro na makorume wega wa Ngai ore igoro. Nyumba muriega kwa marĩtwa makwa njĩtawa Justina Syokau aka Madam 2020 kũgĩa rwĩmbo rwakwa rwa tiũro thimũ-inĩ yaku inya star 811 star 414 ash Kiza na Inoro nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Ngatho nyingĩ mũno mũno kĩmũrĩ gĩikĩria ithuĩ tũtigagwo gũkũ nyingĩ tũkĩnyabara wũinjenga gũtirĩ ũrirũ ũtonwo ndandĩkĩtwo nĩ pastor 5000 shillings nĩcio andĩhaga na ndarĩ na ciana ithatũ igĩrĩ ciarĩ secondary na ndarutaga wĩra wa mũgũnda mawĩra mothe nĩ ndarutaga akauga ũndũ ũrĩa wandakaririe ndarĩithĩtie ngũkũ agĩũka akĩendia cio na ndabangĩte kũrĩhĩra mwana fees na ndathomithagĩria ndĩ akauga ndũkariganĩrwo ũyũ ũngĩ akauga morning Kimuri, thank you very much for bringing us the guest. Please ask the lady mũndũ angĩenda gũka gũthomera cukuru yao nĩ atĩa angĩka. Then there's another one, Ororia. A very wonderful show. Thank you very much for having the guest. Please ask if we can bring our own house helps, not necessarily the ones who are going to Saudi. Kana no marehe mathomithio. Ucio ũngĩ akauga, a very wise young man. God bless you. God bless you. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mrs Kavinga kuma Thika. Asante sana Mrs Kavinga. Ũcio ũngĩ akauga niĩ ndandĩkĩtwo 2007 na ngĩrũgamio 2021 bila notice to supervisor please ĩra wakiri angĩndeithia atĩa. Niulizie wakili, kuna right ya employer wako aajiri mtu ampatie mshahara mkubwa kukuliko na wewe umefanya kazi kwa zaidi ya miaka 5 niguo aroria ni nyingĩ mũno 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 tũkĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ njũĩ nĩ gũtiriha tũratiriha the do's and don'ts kũrĩ mwandĩkwo na mwandĩkani maũndũ marĩa wonaga mwĩraga mũirĩtu agĩthiĩ kwandĩkwo haha na haha na haha na haha ndũgakĩrũke ikĩro ici nake mwandĩkani tondũ mũkĩrĩ onao na wanandĩkwo nĩ atĩ ũngĩra mwandĩkani ici nĩcio ikĩro iria ũtagĩrĩirwo nĩ gũkĩra rĩrĩa wandĩka mũndũ ũyũ. Okay, especially kwamba kwaria Saudi tondũ nĩ kwenda naruta na haha nĩ ngũingĩria government tondũ kũndũ kũrĩa rĩngĩ nĩ ũtecekaga nĩ ũiguaga kũrĩ andũ marutaga wĩra nja wanaigua story yo Keboy na for now kwĩ story ĩrarĩ kuo ĩrathiaga ya Keboy Keboy andũ acio matiumaga nja nĩ kwenda tondũ kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mũndũ ũracugurĩkĩra mũndũ ũrĩa nĩ woya thimũ nĩ ũhũrire especially ithuĩ tũrehagĩrwo irĩtu nĩ agent niĩ nĩ ndagũthomithia wĩ mũirĩtu mawatho marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka kũrĩa no mũndũ ũrĩa wagũtwarire kũrĩa no nĩ agent ithuĩ twarĩkania training tũgũcokagia kwĩ agent waku nĩ twagũthomithia training tũgũcokagia kwĩ agent koguo ona ũngĩrĩa thĩna rĩ ũthiĩ nyũmba hihi nĩ wĩrĩtwo nyũmba ina ciana 2 ũthiĩ ũkore nĩ ciana 10 wagĩrĩire gũtetera agent tondũ nĩwe wagũtwarire kũrĩa na contract by then her agent contract reke mũirĩtu asaine contract e office tigaga angĩ maraneo me airport atĩ mathaa nĩ mathiu mũno yandĩkĩtwo na Kĩarabu koguo na ndũnamenya nĩkĩ wandĩkĩirwo hau reke mũirĩtu ũcio athome aelewe aigua nĩ aremwo rĩ egũkwĩra niĩ no ndikũhota tondũ nĩũĩ no ndege gũcaina contract ona gwitũ wĩra-inĩ kũrĩa ndutaga kũ East Africa kĩndũ kĩa mbere every year ithuĩ nĩ tũheagwo contract nĩ ndacokire madamu ndĩthi ngatho mwaka ũgĩthira January gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na contract yake ũthome na wele harĩa waigua wĩna thĩna tũmũkoraga kinya office director akoragwo mũrango wake ũkoragwo wĩ open mũno ũgathiĩ ũkamwĩra haha ndineka atĩa koguo my agent mũirĩtu na nĩ ithuĩ tũratũma airĩtu aitũ makore kana mateceke Thĩinĩ wa bũrũri wa Saudi Arabia, tondũ nĩ ngũhũrĩire thimũ ona ũngĩ nĩ amũmburokire. Ta rĩu niĩ I remember kwĩ mũirĩtu ndĩrateithirie kĩndũ this year, ahũrĩire thimũ akĩndũmĩra namba ya agent wake. Ndikũgweta agent haha tondũ nĩ meyũĩ, na tũtinoka haha gũthũkĩria mũndũ wĩra, tuoka haha gũthondeka wĩra, especially tũthondekere airĩtu arĩa maraima nja wĩra, na nĩgetha tũtige kũigua maũndũ macio tũraigua maritũ thĩinĩ wa Saudi Arabia. Ahũrĩra thimũ nĩ anjĩrire nĩ arateceka na kinya nĩ arahũrwo haro ya mwĩrĩ. Niĩ nĩ ndoire magũrũ na ngĩthiĩ office na ngĩaria na agent. Agent anjĩrire atĩrĩrĩ, nitasolve hiyo case. Nĩ ndaikarire ngĩhũrĩra mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu aimanirie kinya na kũgũa, no nĩ ndakoretwo ndamũhoya namba ya mwarabu ũcio. Niĩ nĩ ndathi mũirĩtu andũmĩire audio. Audio ilikuwa chini sana, koguo na ndirĩ kĩndũ ndaiguire ũrĩa, na akĩnjĩra mi nakufa. Ai, ngĩgĩa na stress. Nona mũndũ akwĩrĩte na ndarĩ bũrũri ũyũ, amekufa. Na kĩndũ kĩa mbere icoke ngĩmathomithia, niĩ nĩ ndĩmeraga harĩa ngũhota gũgũteithia, niĩ no ngũteithie tondũ nĩ ndeithagia andũ aingĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya kwaria Kĩarabu, tondũ ndoire thimũ ngĩtũmĩra mwarabu ũcio audio. We ona nĩ kũhũrĩra ahũrĩire, ndamũtũmĩra audio akĩhũrĩra akĩnjĩra acai mũirĩtu ũyũ nĩ agwa na ndiũĩ nĩkĩ gwĩkĩkĩte Kenya. Ndamwĩrire mamu wao nĩ mũrwaru na mamu wao arĩ thibitarĩ. Itoke mamu wao arĩ thibitarĩ. Ngĩmwĩra mamu wao nĩ mũrwaru biũ na mamu wao, no nona ndageretie kwĩra agent acokie mũirĩtu ũcio Kenya, to kĩndũ kĩa mbere mũirĩtu nĩ mũrwaru, nĩ aragera maũndũ maritũ, kinya haro nĩ arahũrwo. Rĩrĩa ndaririe na mwarabu ũcio hau hau, no ticket ya mũgatĩire. I thank God mũirĩtu ũcio nĩ arokire e Kenya na akĩhũrĩra thimũ nĩ akinya airport, nĩ sawa. Na thaa ici ngĩmũria by nikamuuliza vile anaendelea, aranjĩrire rĩu ona aranjĩrire ona no acoke ndĩmwethere wĩra. Rĩu nĩ No igua acoke gũcoka. Ndĩmwethere wĩra kũndũ kũngĩ. Haya, thirikari-inĩ no nyende kĩndũ gĩtagwo shelter, atĩ ndarĩa thĩna rĩ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, nĩ harĩ handũ ingiuma njũrĩre. Arabu ona harĩa kũrĩra, handũ hau arathi kũrĩra rĩ, gũkorwo nĩ mũkenya, atĩ we nĩ ngũgũkora tũraria rũthiomi rũmwe, ithe tiguo? Tondũ ndakora mwarabu, mwarabu egũka thogote na mwarabu wake njokio o nyũmba ĩrĩa ndoima. Koguo hakorwo hena handũ airĩtu moragĩra, no mũirĩtu ũrĩa akorwo ena handũ angĩũrĩra rĩ, ndangiumire akarute wĩra nja. Bona wa airĩtu acio nĩ njaragia nao mũno, marathĩnĩka menja, gũtirĩ wĩra. Koguo mũndũ nyũmba ĩrĩa nĩ kũrĩha ũrarĩha, nĩ ũrenda kũrĩa na nĩ ũrenda kwĩhumba na ciana ciaku ci Kenya, koguo no ũrenda kũmatũmĩra kĩ. No rĩu tondũ mũirĩtu ũrĩa ndarĩ handũ o angĩorĩire rĩ, ahũrĩire agent ũrĩa wamũtũmire Saudi Arabia, nĩ aregire kũmũigua, nĩ atecirwo kũrĩa. Koguo onire wega nĩ oime ageke atĩa, oime akanyitane na Akenya arĩa angĩ. Rĩu koguo kĩndũ kĩa mbere, agent na thirikari ĩgerie handũ kũthondeka kwĩna handũ mũndũ ũrĩa angĩũrĩra akarĩrio nĩ akenya, akarĩrio nĩ mũkenya, akamwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera, no mũsolve case ĩyo. Tondũ kĩndũ mwarabu ekĩte, mwarabu nĩ etigĩrĩte mũno. Mwarabu nĩ aiguaga arĩrio, no angĩkĩona we nĩ warekere ndaneirwo mũirĩtu ngĩmũtua ngombo, ona ndahũrĩra agent rĩ hanishughuliki thĩ, ndegũgĩgũtua ngombo. Gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka. Nĩ kũrĩ andũ matecekaga. It's okay, even Saudi Arabia nĩ kũrĩ andũ matecekaga, na mũirĩtu ena right ya kũhũrĩra agent wake thimũ kana ena right ya kuga niĩ nyũmba ĩno ndikũhota, nĩ yarema. Nĩ No rĩu- kĩhoto gĩaku. Nĩ kĩhoto gĩakwa. No rĩu kĩhoto gĩakwa rĩ, mũndũ ũrĩa ingĩrĩrĩra rĩ nĩ agent, no ndaranjigua ingĩrĩrĩra ona ndĩ bũrũri wene. Koguo haha hena agent kũrespond okorwo nĩ wahũrĩrwo thimũ, ũgateithia mũirĩtu ũrĩa tiga kuona nĩ warĩire, tondũ ithuĩ ti biacara marĩ. Ngari ĩrĩa ũratwara rĩ, mũirĩtu ũcio ũrathambia cioro kũrĩa ũrateceka, o ũcio kũhũragĩra thimũ ũkarora ũkamĩrenga, nĩwe watũmire ũgũre ngari ĩyo. O ũcio ũrateceka kanyũmba karĩa ũraikara kega kana tũmaica tũrĩa ũrĩ tondũ nĩakũrutire harĩa thĩ rĩ, mũririkane onawe, mũteithie rĩrĩa agũkaĩra. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa, na nĩ njugaga kaingĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndeka mũirĩtu wega egũthiĩ kũrehere andũ angĩ, tondũ arĩmwĩraga ndatwarirwo nĩ agent. Tarĩu nĩtũingĩraga Facebook, ũkoria agent, ni agent mgani alikupeleka Saudi Arabia, ni agent mgani mzuri? Nĩ ndigũgĩkũneana we wandeheire, nĩ tondũ ndĩrakwambatĩria. No hĩndĩ ĩrĩa ndateceka rĩ, koguo he hĩndĩ ingĩonania wĩra waku, ndingĩonania wĩra waku ũrĩa wandeithirie naguo. Koguo haha mũirĩtu ena kĩhoto gĩake gĩa kwaria, nake mũruti wĩra mũnyandĩki angĩkĩona tũtirahotana, na nĩkĩo Saudi tũheagwo probation ya 3 months. 3 months nĩ kũndora kana nĩ ngũkũhota, nawe ũnyandĩkĩte kama boss nĩ tũkũhotana mĩeri ĩyo 3, wona atĩa? Waigua nĩ tũkũhotana rĩ, mũirĩtu ndacokagia obici. No wona ndũkũhota, hau nĩho airĩtu mekaga atĩa? Ũkinyaga ũkona ĩhĩ niĩ njenjeria mũirĩtu ũyũ, ũhe mũirĩtu ũngĩ ũyũ rĩ, within mĩeri 3 nĩ mũkoragwo mũthomanĩte, ũgakorwo ũkĩmenya mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ ekũhota wĩra kana ndekũhota wĩra. Koguo hau nĩho hakinyaga niĩ ndĩ mwandĩkwo, ndĩna right yakwa, nawe mũnyandĩki wĩna right yaku. Nĩkĩo obici ĩ harĩa, na nĩkĩo ũgĩraga mũirĩtu obici, nĩgetha ndaigua ndikũhota mũirĩtu, nyita mũirĩtu ũyũ, tiga kũmũteca, mũcokie obici. Agencies ici nĩ marĩ wabici na kũrĩa Saudia ya kana wabici iria nĩ gũkũ? Marĩ obici. Ici O agent kũrĩ mwarabu ũrĩa kũrĩ obici. Thikũ ici ithuĩ before tũgĩthiĩ 2012 woyagĩrwo airport, koguo ona ndwamenyaga kinya nũ wagũtwarire. Ithuĩ tũtiamenyaga nũ wagũtwarire, no for now kwĩna obici gũkũ Kenya na kwĩna obici ĩrĩa ũraneana mũirĩtu. Koguo rĩu we wĩ agent wa Kenya rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya obici ĩrĩa ndaneire mũirĩtu wakwa nĩ arateceka, arateceka nĩkĩ? Niĩ nĩ ndakũneire mũirĩtu na ndakũneire tondũ nĩ ngwĩhokete mĩaka ĩyo 2, contract ni ya miaka 2. By then ndaigua wakiriga kĩndũ kĩega mũno. Saudi gũtirĩ obu, hakuna, nĩ mĩaka 2 wĩra. Ũhũre ta karagita. Gũtirĩ obu kũrĩa, gũtirĩ obu. By then no nyende gũtetera kũrĩa kwĩ wĩra mũingĩ. Nĩma nĩ nyũmba, ithuĩ twĩ tũnyũmba tũnini, kũrĩa nĩ ũrakora rumu ĩmwe igana gũkũ guothe. Gũkũ, yeah, that's a one room. Na rĩngĩ nĩ ũra nyũmba ĩyo ĩna rumu ta 8, na nyũmba ĩyo yothe, nyũmba ya mwarabu ĩthambagio daily, na nĩ ma tondũ wĩra ũcio nĩguo ngĩandĩkĩirwo. Koguo rĩu no ndetere kinya acio mararuta wĩra mũcara. Nyonaga nduta Philippine, twanaruta nao mu Philippine, thirikari yakwa ĩkoragwo ĩrũgamĩte nao ũguo, akĩhĩtia ateceke ũguo nĩ agĩrirwo nyũmba ihenya. No rĩu Kenya rĩ, andũ arĩa mathiĩte kũrĩa magatwarwo embassy ya Kenya onao rĩ, ĩno imagine mũndũ kinya akĩhakwo, agathiĩ akahakwo nĩgetha mũirĩtu uge nĩ mũru, na nĩ Mkenya mwenzako ũkamwendia, na nĩ embassy. Worĩra embassy no ndũnateithĩka. Rĩu ũngĩũrĩra kũ? Ĩto ũkĩũrĩire kũrĩa Kenya, na nĩkĩo wĩiguaga nĩ matuĩkire keboi, nĩ morire tondũ ndũrĩ kũndũ ũngĩũrĩra. Ya kũrĩa nĩ ũtecekire, nĩ wagire mũndũ ũgũgũteithia, nĩ ũhũrĩire agent waku thimũ, tondũ niĩ by then ona ingĩaria na mũirĩtu rĩngĩ, nĩ njaragia na airĩtu aingĩ mũno, akanjĩra maũndũ marĩa aragerera, agent waku nĩ arega. Kwĩ agent ũngĩ twathire harĩ we, atwĩrire tũthiĩ kũrĩa tũĩ. Icoki nĩ twakĩgeririe na tũgĩthiĩ kwa nea, but walisaidia hao wasichana, juu alikuwa ameripiwa, nĩ ateithirio na agĩcoka, no nĩwaigua agent wake ũrĩa araiga. Nĩ kũmũĩ. Thiĩ kũrĩa mũĩ. Rĩu nĩwona maũndũ mangĩ ithuĩ enyewe nĩ ndateithĩka, o ta ũrĩa tũrerwo mũndũ arehurĩria hake. We nĩ wateithĩka, no mũirĩtu ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wamumagaria ahaica ndege, ũhoro ũgathira, nĩ wariganĩrwo. Na korwo no twende kwaga kũigua cases kuli happen kulienda, wasichana wa Kenya sijui walifanya, fuata mũirĩtu ũrĩa watwara, mũrũmĩrĩre, nake mũmwandĩki-rĩ nĩ arũmĩrĩre. It's okay. Ta rĩu gwitũ nĩ tũtrain akinya airĩtu arĩa marutaga wĩra Kenya, na tũgĩkũne mũirĩtu nĩ tũmũbuatagĩrĩra, koguo tũtimũtigaga, na mwarema no tũcokerie mũirĩtu witũ, na kinya salary Nginya salary nĩ tũroraga, nĩ tondũ gũkorwo twĩre ũkũhe mũirĩtu 10,000 na nĩ mũndũ tumemtrain. Ya koguo nĩ ũgũka ũrĩa oria ũhoro wa mũirĩtu, nĩ ũgũka East Africa ĩ harĩa Gĩthũrai 45 hau reri-inĩ, na ũheo mũirĩtu kũu, na no ũtũrehere mũirĩtu waku, tunamtrain, yani maũndũ mothe ũrĩa mũbatiĩ gũkorwo mũgĩikarania, nĩ tũtrainaga maũndũ macio mothe. Nkũrĩkia ndarĩkia, mũndũ kwenda kũmuona watwĩra mwĩ hau Gĩthũrai? Twĩ Gĩthũrai, Gĩthũrai ũkuoya bathi cia Gĩthũrai 45. Wacukĩra hau ha bathi, nĩ ũkuoya ngari cia gũthiĩ Mwĩhoko, o hau ũmere makũige, ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ East Africa, ngari cia Mwĩhoko, mere makũige East Africa cukuru. Asante. Ũgũka hau na mwĩ sana, na nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ kũu. Asante. Yeah. Asante, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno, wakiri. Nĩ kũrĩkia, ndinaigua ta twarĩkia ũhoro mũno, tũgũcaria mũthenya ũngĩ tũke twarĩrĩrie ihoto cia aruti wĩra ĩ jumla, tũke twarĩrĩrie ũhoro wa ihoto cia aruti wĩra. Ũkiuga kwa heri rũcinĩ rũrũ, tondũ nderwo no nginyagia tũkũnje mbũri na rũa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio na kwarĩrĩria ũhoro wa haki na ihoto, na mostly kĩrĩa ingiuga, ũkĩingĩra wĩra rĩ, reke gũkorwo kwĩna contract, na haha ngĩra katiba, no ũthiĩ we wĩta ũrĩa wandĩkĩtwo, no ũheane contract, na he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo kũrora. One, wandĩke we wĩ ũ na nũ ũgũkwandĩkĩte, mwandĩkanĩre mũcara, mwandĩkanĩre ũhoro wa leave, na mwandĩkanĩre atĩ ũngĩkorwo nĩ wagĩrĩirwo gũtigithio wĩra rĩ, wagĩrĩirwo kũheo notice ĩhuana atĩa. Then wandĩkĩrwo roles ciaku, atĩ oh no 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 nĩguo ndĩrĩrutaga wĩra, na nĩkĩo njagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kũrĩhĩrwo, kũrĩhwo every fifth of every month, you'll be paid, okay? Koguo onawe we mwenyewe at least rĩu nĩ wamenya watho atĩ no nyandĩke marũa na twandĩkanĩre na tũcainanĩre, na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo meho rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũrora all those rights, tondũ ci thĩinĩ wa gatiba, ci thĩinĩ wa Employment Act. Macio nĩ maũndũ marĩa like four rights wagĩrĩirwo gũkorwo wandĩkĩirwo thĩinĩ wa contract yaku. Thank you. That is no towe nyika, ona arĩa mandĩkĩtwo, icio nĩ haki ciaku, na nginya ũhoro wa leave na rest days wĩnayo. Waruta wĩra wiki ng'ima, heo mũthenya wa kũhurũka. Waheo annual leave nĩ thikũ 21. Siho. Thank you. Mũndũ ũngĩenda gũkuona, agũkuona kũ, kana namba yaku ya thimũ? Ndutagĩra wĩra Kilimani, law firm ĩtagwo EKC Advocates, Eda Karanja Company Advocates. Ndĩ mwena wa litigation, koguo ngoragwo mũno mũno thĩinĩ wa igoti-inĩ. And then no nyone ndĩ mediator, court annex mediator, angĩkorwo hena cira mũrenda kwarĩrĩria nja wa igoti, bado no tũ no ũhũrĩre, and then you'll find me. Njĩtagwo Mũgũre wa Kĩnũthia, koguo ona ũngĩ Google search Mũgũre wa Kĩnũthia, nĩ ũkuona Nĩ kũrĩa ũkuona ndutaga kũrĩa wĩra. ũrutaga. Contact ĩ hau, it's very simple, Mũgũre wa Kĩnũthia wa Asante. Yes. Asante. Tagwo wakiri Mũgũre wa Kĩnũthia. Nyingĩ twĩna Gatiba wa Gĩtaũ, ũkiuga kwa heri rũcinĩ rũrũ, pastor. Hama rĩtwa njuge njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ, na nĩ ngwenda kũgeithia Ndico wa Njane na aigue aiganĩire harĩa arĩ. Reke njuge niĩ nĩ ndacokia ngatho. Karibu. Nĩ ũguo mwanyamũkĩra na mwanjĩta gũkũ, na nĩ ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa nginya ũguo twaranĩria. Niĩ ũngĩenda kũnyona, namba yakwa ya thimũ, na noyo njugire ũngĩndũmĩra kanyamũ nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa twĩna mweri 16 wa mũgwanja, nĩ 0757 75 44 21. Reke ndĩmĩcokere rĩa mũico, 0757 75 44 21, na woka nĩ ngakena. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ Asante. ndakena mũno. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Gatiba, Igua thayũ. nĩ ũhikanĩtie? Niĩ ndihikanĩtie. Nona nĩ anjia kũmena. Ambirie kũrĩa tene kũrenga ndĩrarenga, ndihikanĩtie na no ngakĩmwĩtĩra ũhiki, na no nyende kũgeithia mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Magĩrĩ, aigua aiganĩire harĩa arĩ, ndamũgeithia. Magĩrĩ, ũgeithĩke mũno na wĩigue ũiganĩire harĩa ũrĩ. Tũkinyĩrie hau, ngatho nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana wĩna namba yanyu. Nĩ ingĩaheana namba ya East ya kũrĩa Africa. East Africa. Ĩĩ, nĩ by then nĩgetha ũngĩtua gũka, nĩ ũkũhũra na nĩ ũkwamũkĩrwo reception. Nĩ 0716 45 94 44. 07 0716 45 94 44. 44. Na ngeithie mami witũ Juja nĩgetha ndakahũre. Asanti, asanti, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Asanti sana Gativa, ngatho nyingĩ mũno. Thank you. Wakiri mũno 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 mũno. Wairimu, nĩ ngatho nyingĩ mũno, na mũthiĩ na mbere na kũma train wakiri. Nĩ tũgũka tũikare rĩngĩ tondũ nĩ ngwenda mũno tũingĩrĩre mũno ũhoro ũcio wa ihoto cia aruti a wĩra, ihoto citũ nĩ irĩkũ, tondũ na ithuĩ no wĩra tũraruta, na ningĩ rĩ ona ithuĩ kũrĩ o andũ tũkĩandĩkĩte kũrĩa kũngĩ nĩguo tũmenye ihoto cia andũ aya cikoragwo cihana atĩa. Niĩ ndikuongerera kana nduta ndute, mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa nake Njoroge standby atũtware. Njoroge no igua nĩwetirwo ũhiki nĩ Gativa, auga kuonekana mũndũ no nginyagia tũgathiĩ ũhiki, no he ũmwe wageithio very special. To be very honest, ndakĩrĩ nĩ Pastor Gatiba. Gatiba nĩ angenia. Na ũrĩa eiturũra Ĩĩ. na nĩ atũkenia mũno mũno mũno, tũkera Ngai arathime wĩra wa moko make na arĩa othe marutaga wĩra ta ũcio arutaga, Ngai amarathime. Ndienda gũteanga mahinda tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga na ũtuka twakena nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo yanyu. He andũ rĩu tugĩte standby, mũndũ ũgwĩtwo Evans Asimbe Naikuru na mũndũ ũgwĩtwo Victor Kinuthia arĩ o standby, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tugaga wa International Day of the African Child. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mwana wa Mũafrika. Na ngũkorwo Naikuru ĩyo mathaa mangĩ. Asante, nä å gwä kora Simba, reke nyambe Nĩngũkora ngeranio Simba. nake. Na tarĩki 16 mweri wa 6 ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana Mũafrika thĩinĩ wa thĩ yothe. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩharĩrĩirie igongona rĩa gũkũngũĩra mwana ũyũ na ĩ kũrĩa mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Na tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Evans Asiba ukiwa katika upande wa Nakuru. Evans, tuelezeni yapi ambayo yanajiri katika eneo hilo. Thank you mno Njoroge wa Girinji ukiwa studio. Sisi tulipo ni katika eneo hili la Njoro ambapo ni sherehe tu zile za kuhakikisha kwamba mtoto wa Kiafrika ana kila haki, ana kila sababu ya kutabasamu na kuhakikisha kwamba haki zao zimezingatiwa. Na moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na washikadau tofauti watuambie pengine umuhimu wa siku hii. Nikianzisha mazungumzo haya nitakuwa nikizungumza na yule msimamizi wa masala ya afya, masala ya watoto katika eneo hili la Njoro. Njoo tu pengine tuzungumze na wewe, ukianza kwa kujitambulisha, pengine njoo tu hapa hivi karibu. Ukianza kwa kujitambulisha, tuambie haki za watoto. Leo ni siku kuu ile ya kuadhimisha tu niseme tu kwamba mtoto wa Kiafrika leo tunatarajia nini? Okay, kwa majina ni Agnes Makena, the Sub-County Children Officer hapa Njoro. Hapa Njoro sisi tunaangalia haki za watoto kabisa, kwa sababu Njoro tuko na mambo mingi, tuko na child labor. Watoto wa Njoro most of them hawaendangi shule. When I came to Njoro, nilikuja nikapata Mau Narok watoto hawakuwa wanaenda shule, but at the moment mimi na DCC wa hapa Njoro tume make sure tumepeleka watoto shule, na kwa sahii tunaendelea vizuri sana. Na siku ya leo ya mtoto wa Kiafrika tumeileta hapa Njoro kwa sababu Njoro iko na issues, na tunafurahia kwa sababu mtoto wa Kiafrika atawasikia ule upendo. Leo tunataka kuonyesha ya kwamba tunawapenda, serikali inawapenda, kila mtu anawapenda. Pengine changamoto ni zipi kwa vita dhidi ya zo kazi za sulubu au zile kazi kwa watoto wadogo? Tuko na changamoto mingi, especially ukipata mahali watoto wazazi hawajasoma. Kwanza Njoro huku na huku chini, most of the parents hawajaenda shule, hawajui maana ya masomo. Halafu tuko na FGM pia, wanaamini that is their culture. Mambo ya utamaduni pia inatu affect na umaskini pia. Wakati hakuna pesa, watoto wanaenda kufanya kazi wapate pesa. Yes. Tupate mazungumzo pengine na mshikadau mwingine. Njoo hapa hivi, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie wewe ni nani na pengine siku hii kwenu ka shirika mna nini cha kunufaika au kile cha kufurahia au kile ambacho unafikiria kwamba ka taifa ni wapi tunafaa tuzingatie, ni wapi tunafaa tupige hatua kuhakikisha kwamba mtoto wa Kiafrika ana kila sababu ya kutabasamu. Hama rĩtwa njĩtagwo Mwangi Mũraya wa Nyambugi na nyumĩte kũrĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩtagwo Center for Enhancing Democracy and Good Governance, na mũthenya ũyũ harĩ mwana wa Afrika tũkĩte haha kũnyitanĩra nake nĩ gũkorwo kũna sub county-inĩ cia Nakuru East, Nakuru West na gũkũ ũguo Njoro, ciana nĩ ikoretwo cigĩkorwo nĩ maũndũ maingĩ. Kĩndũ kĩa mbere, ciana itikoretwo igĩthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩthiĩ kũruta mawĩra mũno mũno maeneo marĩa ũguo ma mau, nĩ gũkora ciana nĩ irathiĩ mĩgũnda-inĩ ikarega gũthiĩ cukuru. Ũndũ wa kerĩ, aciari nĩ makoretwo makĩrekereria ciana magatiga Magatiga ũigĩrĩrĩki, makarega gũcitwara cukuru. Ũndũ wa gatatũ, wĩna ũndũ ũgwĩtwo njohi. Njohi nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyuo mũno maĩria-inĩ maya, aciari magakorwo meingĩrĩtie njohi-inĩ nginya makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩra ciana ciao. Na nĩkĩo tũraigua kwĩna ikundi cirakorwo ikĩnyamaria andũ taũni ĩno, mũno mũno kũrĩa ũguo Naikuru, na nĩcio ciretwo criminal gangs. Makoretwo acio ti athuri, nĩ ciana ikoretwo ikĩruta maũndũ macio. Nĩkĩo tũrakorwo tũkiuga atĩ andũ nĩ magĩrĩire gũka hamwe na gũtiga mwana nĩ arakũra e mwana, nĩguo akorwo arĩ mũndũ ũngĩhota gũtegemeka harĩ bũrũri witũ wa Kenya. Haya, Njoroge wa Githinji, mliosikia wawili hao kauli zao na kuhakikisha kwamba pengine haki za mtoto wa Kiafrika zimedumishwa, na vile vile tu nikisema kwamba maudhui ya mwaka huu ni kuangalia mazingira, niseme tu kwamba haki za mtoto wa Kiafrika katika mazingira ya kidijitali, ikiwa ndiyo mada ya siku hii ya leo. Hizi ni sherehe ambazo hufanyika kila mwaka siku kama hii, mwezi kama huu, kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kiafrika anatabasamu na alipo anajua kwamba pengine anapendwa na anazingatiwa katika haki zake. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Njoroge. Marito Jitagwa Asiba Evans. Mwenzangu Evans Asiba ikiwa katika eneo la Nakuru. Na kutoka upande wa Nakuru tunaelekea moja kwa moja hadi upande wa Murang'a kuria maabithaa a gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu marĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩũmũ. Gũkũ nĩ gũkũngũĩra nakuo mũthenya mũthĩ wa gĩthomo hamwe na gũtuga cukuru cia secondary na cia mũthingi iria cirekĩte wega. Victor Kinuthia arĩ mwena ũcio na tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Kwĩragwo mũndũ ũgwĩtwo Victor atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Nĩma, Njoroge wa Gĩthĩnji, o toguo auga, mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia, na nĩkĩo arutwo a thukuru itiganĩte cia mũthingi hamwe na cia secondary sub-county-inĩ ya Kahuro meyumĩrĩtie na mekinyĩtie gũkũ kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩũmũ gũtugwo nĩ maabithaa a gĩthomo oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Na ũngĩona acio no amwe a thukuru imwe iria ciĩkinyĩtie gũkũ, na ũmũthĩ ũretwo mũthĩ wa gĩthomo sub-county-inĩ ya Kahuro. Na ngwenda tũnyitanĩre na maabithaa aya nĩgetha matwĩre nĩkĩĩ kĩratũmire mecirie maharĩrĩrie mũthenya ũyũ. Tũkwambĩrĩria na mũnene wa gĩthomo gũkũ kaunti ya Murang'a. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, bata wa mũthenya ũyũ nĩ ũrĩkũ gũkũ Kahuro? Asanti sana. Kwanza niseme nawasalimu nyote ambao mnahusika na elimu katika kaunti ya Murang'a. Na mimi kama county director wa Murang'a nimefika hapa katuzi ndogo ya Kahuro kwa sababu tunasherekea mambo ya elimu hapa. Tunawatuza zawadi ambao walifanya vizuri kwa mtihani uliopita wa mwaka jana katika KCPE na KCSE. Pia vile vile tutakuwa tukiongea mambo ya muhimu vile tunaweza kuendeleza elimu, kwa sababu tunajua elimu ndio nguzo ya taifa. Na katika taifa hili letu ya katuzi ndogo ya Kahuro tunataka ili tusiwachwe nyuma. Kwa hivyo tulionelea tukue na siku ya leo tuitenge kando ili tuweze kuja tuzungumze na wanafunzi wetu kuanzia msingi hadi shule za sekondari, tu pia tuongeleshe wazazi wenye wanafunza au ni walimu wetu, tujue mpaka leo tumefika wapi, tuko wapi katika elimu tukilinganisha katuzi yetu ndogo ya Kahuro na Kenya yote, kwa sababu tunashindana na Kenya yote na hata si Kenya, dunia yote, ili tujue ni vipi tunaweza, ni kakati gani tunaweza kuweka ili tuweze kufanya vizuri zaidi, Kahuro isiwachwe nyuma. Mtoto wa Kenya ambao anasomea katika hii katuzi ndogo asiwachwe nyuma, ili Kenya wakihesabu ambao wamesoma. Na umeona leo mgeni wetu ni msomi, ni profesa, tumemleta awe kielelezo ndio watoto wetu waweze kupata ile motisha wasome vizuri. Asante. Asante. Ucio niwe abithaa wa gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a etagwo Ann Kiru. Abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩthomo gũkũ tũrĩ, rĩtana rĩaku kũrĩ aciari arĩa marerorera Inooro harĩ kũnyitĩrĩra na arutani nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana ciao. Tũrenda kwĩra aciari manyitane na arutani nĩgetha tũbundithie ciana citũ, tondũ gĩthomo no kĩo investment ĩrĩa tũngĩhe mwana, tondũ ona mĩgũnda nĩ ĩnyihire, na tũrenda aciari manyite gĩthomo nĩgetha ona mĩgũnda yanyiha Gĩthomo nĩkĩo gĩkoragwo na ũtonga wothe, koguo manyitĩrĩre gĩthomo na nĩgetha ciana citũ ciĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩka wega na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega twathiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Thank you mũno. Thank you mũno. Ngwenda tũrĩkĩrĩrie na mũgeni wa gĩtĩo, twĩre ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ na wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Nĩ wega mũno, njĩtagwo Professor Gideon Maina, nĩ niĩ Vice Chancellor wa Pioneer International University ĩrĩa ĩ kũrĩa Nairobi na gũkũ Murang'a, na nĩ gĩkeno ndĩnakĩo kĩnene mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ũmũthĩ ta mũgeni wa gĩtĩo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa gũcerekea maumĩrĩro ma gĩthomo thĩinĩ wa Kahuro sub-county. Ta ũrĩa mũrona, nguo ĩno no ni ndĩ nayo, na kĩrĩa gĩtũmĩte ngorwo ndĩ nayo nĩ tondũ nĩyo ĩheagwo andũ arĩa makinyĩte gĩcigo kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gĩthomo, na arĩa othe mathomaga itanya rĩao rĩothe nĩ gũthiĩ university. Koguo ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũ inspire arutwo arĩa me primary school, arĩa me secondary school, twaranĩrĩrie na aciari na arutani na all stakeholders, nĩgetha ũhoro wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo, nĩgetha tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ngurudumu ya gĩthomo thĩinĩ wa Murang'a na sub-county. Njoroge wa Gĩthĩnji, njĩtĩkĩria tu aciari matikaigue ta matigwo na thutha, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa aciari gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na njĩra nguhĩ. Thank you mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri. Mũthenya ũyũ mũthenya wa bata mũno thĩinĩ wa sub county itũ ya Kahuro na county itũ ya Murang'a. Nĩ ngwenda kuga ta ũrĩa iria rĩroragwo noguo gĩthomo tũrenda kuga kana gwĩta aciari mũthenya wa ũmũthĩ mamenyerere gĩthomo gĩtigatukanio na kĩndũ kĩngĩ. Ũrĩa iria rĩmenyagĩrĩrwo onakĩo gĩthomo kĩmenyererwo. Aciari twĩna wĩra witũ wa kũruta. Ngai amũrathime. Thank you mũno. Ũguo nĩguo maũndũ maikaire. Nĩ igongona rĩrathiĩ na mbere na kwĩna andũ angĩ ageni matanyĩtwo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩharĩrĩria mohoro maitũ ma hwainĩ. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩũmũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia, ngũcokeria mwaro. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma mwena ũcio wa Murang'a, na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 5. Mohoro maya na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikan. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious.